yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Anyitithanirie riu ndeto icio ciake na iria cia Murkomen ni imwe. Murkomen augire shoot to kill wakuhiriria borithi na kio ne uga andu maratho maguru tona taragio ageko ungi ndako akimanica uri arauga tona gataru akiaria akakiaria horo wa bi ndaragia ndako straight ariu bururi wa Kenya ne wathuka agiko muthamaki wa bururi ekuga turatho maguru na wandu ake matuhure na miuthi na mathira namo matuingihire Gen Z no kera akaya riu bururi ni kothirire thutha wa guthurwo mwaka wa 2022 mutongori wa bururi ni akorirwo akiuga maundu ta mama tigakorwo makibanika bururi-ini undu ruthiite na mbere na gwikiriro nganja ni moingi. There shall never be another occasion where we have bodies of Kenyans in Rivayala. It will never happen again. Ugire borithi ni independent ona gugituika ona mbeca ciao ni cigwa ikando ni marikagira maundu mao riu ningi ni marabewa onda cikume iguru ona turari gwa thiriri bururi urorete na tuturite na horo cia atiri gutiri mawira no ni atwirire ni agerera yuthi mawira ni atwirire ithu turari na kiatiriri atwirire na ndaratuhe ni twi gutiri mawira yes no riu ena mo amenyaga me handu na yagitwirire ndagituhe riu no gukorwo kiganda kia wheelchair ni aramenya atiriri ni gikureta wheelchair Kenya andu mabura rithathi cia maguru nigetha tetheke riboti rino FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Andu ethĩ matanyiheire milioni 1 ni marikagia githomo kia iguru o mwaka na ni thutha wa gutiriha kothi ngurani na makahumbo thũmbĩ marĩ na gĩkeno marĩ na matanya ma kumĩra na mandĩkwo mawĩra. Ede mieke ya mawira hithiete na mbere gukundira bururi-ini kumana na uria wonjoria wa bururi utakoretwo gika wega. Riboti cia ruhonge rwa ndari kionania gikiro kia wagi wa mawira bururi-ini riu gikinyite gicunje kia 67 harĩ igana. No mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto aroiga na gũtuĩka thirikari yake nĩ igeretie ũrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩandĩka mbeũ njĩthĩ mawĩra kũhetũkĩra mĩako ya nyũmba cia raithi. Aingĩ nĩ makoretwo makĩagĩra kĩene mendekithia kana mwerekero ũrĩa thirikari yake yũkĩte. No matũra-inĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie kothi ngũrani na makaga mĩeke ya mawĩra maroiga Ruto niwe weranĩire atĩ nĩ kũrĩheanagwo mĩeke milioni 1 ya mawĩra o mwaka. Joel Kimani wa Njuguna nĩ araikio horo ũyũ Kabiru. Kwa hii mpango ya Hustler Nation, hii mpango ya kazi ni kazi, tunasema mwaka ujao priority number 1 tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayowapa hawa watoto wetu nafasi ya kazi, nafasi milioni 4 ya kwanza hawa watoto wapate kazi kabla hatujapanga mambo mengine yote. Mĩario ya President William Ruto hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 akĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkamathondekera mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ wona athurwo. Hĩndĩ mĩaka 3 thutha wake kũiyũkia wathani wa bũrũri, President akionekana kugũkwo mĩario yake. Unajua watu wanataka kududanganya ni kama hawa vijana walikosa kazi ati wakati mimi nimekuwa rais. Mimi nataka niwaulize, kwani vijana wote Kenya hii walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Tuache upuzi bwana. Hiyo ni upumbavu hiyo. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Kilimani Nairobi muthenya wa ira, President William Ruto arokĩrĩire ang'etheri yake akiuga makoretwo makĩenda kũmũkuithia mũrigo wa wagi wa mawĩra, thĩna ũrĩa warĩ okuo ona wathani-inĩ wa atongoria angĩ a bũrũri. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ magĩkũmithia mĩario ya President makiuga nĩ akorirwo akĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ iria aremetwo kũmahingĩria. Rĩrĩa ndathikithia rĩakwa rĩrĩa ingiuga magĩkari nĩ meranĩra ciĩranĩro ciao magatigĩrĩra nĩ mahingia. Iganda iria ciagĩkuire tene rĩ magatigĩrĩra nĩ cia thundũka rĩngĩ nĩguo mawĩra na youths mone mawĩra ma kũruta. Ora mara promise ria ndoi nĩ ekĩguo nĩ atiga gũtinda akiuga atĩ anga president mũmathere anga andũ matena mawĩra. We okire na athurro tondũ nĩ onanire capability ya kũheta solution. Koguo solution nĩyo eranĩire hĩndĩ ya campaign nĩ amerete na ame execute. Morĩtie President akorwo agĩũka na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ na mbeũ njĩthĩ handũ ha kũmahe mĩkana. Arĩa tũrathoma nĩ kũrĩkia tũrathiĩ kũ na tondũ nginya mwĩhoko ndũratũhe. Ũhoro ũcio wa kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũthire thĩinĩ wa thirikari na twanjĩrĩrie kuonio mwerekeo na twanjĩrĩrie kuonio gacĩra karĩa kangĩtũma bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere na njĩra njega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ njĩtagwo Joel
Kimani wa Jogona. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Uthukangia na wici wa kiahinya wa indo uria ukoretwo kiumana na mirurungano ni uthararitie honge nyingi cia ukuria wa bururi na gikiro kinene ma ataramu otonga wa bururi maroiga biacara nyingi ni ithukangitio na gutiga makiri ma andu aria marandikitwo kuo riu matari na mawira macio magi. Ndagitari Stephen Gachie erite Inoro Rucini ati kumana na ugwati ucio ona igithia aingĩ riu mahota guthamira mabururi maria turigainie ni undu wa agagu wa kiuteti uria ukoretwo ukigomera Kenya o kuma hindi ya ithurano iria twiriga miaka 3 irathie guthira. Gachie oigite ningiona garama ya kugata marihi ma insurance ya biacara oro hamwe na ngari ni tanyitwo kwambatira. Araneirie na Werwa Mwangi agitutirihira mohoro ma ithaa riri. Wanagi munene wa biacara na ngari cia andu kumana na migomo iria ikoretwo kuoya mbeu njithi riu ni wirikanite ni gutuma thogora wa insurance cia biacara na ngari kwambatira na gikiro kinene kumana na mogwati ma kambuni cia insurance kuriha ngarama ya hathara ta icio. Ni undu uria wirikanite gutuma ona thogora wa kuhura biacara wambatire na gikiro kinene. Ndagitari Stephen Gachie niwe waritio. The insurance industry kana underwriters nema kuflag the risk na yonekane ati kuri na maandamano kwen most likely duka na biacara iria nene kana ngari icino kana ihuru na maiga ne kuga ati then most likely thogora wa uria urariho wa gukava biacara ne kuhaisha tondu ne kuga ati the risk has become elevated. Ndagitari Gachie athitana mbere na kuga ati biacara cia Kenya ni cikwaga ucindani thiini wa gitaro kia Afrika ya irathiro na uguo bururi ni ugute aigithia kuri mabũrũri maria turigainie maria matagomagirwo ni ngahiha. Hari gicigo giki kia East Africa ni undu wa maundu maria tuonete kuma Gen Z demonstration of cia June 2024 2023 thutha wa ithurano then no tuge the economic and social and political environment ya bururi wa Kenya ti predictable. Ne kuga muigithia wothe either local na ria tukiugaga akuma naja direct foreign investments ni magukoro makicũthĩrĩria the business environment mena guoya wa kuigithia kana makauga meterere mone. Ni ndeto yukite riria onjoria biacara-ini citiganite matigitwo magitara hathara ni undu wa kuywo ona guthukangirio indo ciao. Undu uyu ni undu uharuhurire muno rucini tondu hindi iria hurirwo thimu nderwo nduka ndiri kindu rero no tukutuku no rona haha no yo ndigaru nayo ngicoka guka ndakora eforetwo indo ciothe nduka ndirari nginya na documents wrong books cia motorbike number plates cia motorbikes. Onie ndageri kwihurithania na maroni nino nie maroka gucokia thutha tau ni maracinire tukutuku igire na tukutuku cio ni cia roni. Ngirifotora ceceni hakuhi na Inoro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro Rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gigi faida tupu. Anyititemi a mathako ma mubira wa maguru wa airetu mwena wa Kajiado maugite ni marire mitaratara ya gucokia ligi ya mubira wa maguru wa airetu iria ikumateithiriria hari gwikuria wona marikia mathomo mao ma secondary. Wacuka wa Kiarie ni aratariria muthako wa mubira wa maguru wa airetu ukoretwo unyitithitio thinya gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rugongo na mbitika cia ica ikuhi cia mathukuru ma secondary igikira hinya gucokereria kwa ligi ciao. They are sending a signal that we are going for the regionals and also next year we will be there and we shall never back down. Kuringana na kocha wa timu ya airetu ya thukuru wa Ngoroi James Sankare, ligi ino ni guteithiriria airetu aya ona marikia githomo kia secondary. Irajiri ya airetu Kajiado North na nigwenda go support federation na ni ratu keep busy muno na ni tuteithĩtie muno ku improve ginya ukinya handu haria tukinyite
na no tukwenderea guthaka tuthakite first leg oguo thutha weno no tugukorwo twi busy tugukorwo na second leg ikienderea thutha wa kindu wiki 2-3 na thutha wa uguo principal ario na mubango ni turenda guthaka ligi ya Nairobi niguo tuhote kugia more exposure niguo mathako mayo na magikinya tugakorwo twi tayari na niguo na athaki aria marikia form 4 makahota ku join team ino aria marenderea tukahota guthaka nja twira family imwe niguo tutikage na limitation ati no team mathako ma mubira wa iretu no ntoko incorporate kinya na athaki aria marikitie na meja tuthake twi team airetu makiuga uyu ni mweke mwega wa gukuria taranda ciao. Inaweza nisaidia cause naona hizi ligi za nje pia unaweza pata scholarship. Mtu anaweza kuchukua amue kusomesha ama amue kukutrainisha maretio hindi ya mbitika cia gikiro gia county iria haririirio thukuru-ini wa thekondarĩ wa Laisa Hills Rungai. Ngĩribotera Inooro FM kuma Rungai Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nao arũgamĩrĩri a kĩama kĩa mahenya kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ moritio kuma wabici na kũharũrũkaga nginyagia ngathĩ-inĩ cia matũra nigetha gũkũria iheo cia ateng'eri a kaunti ĩno kuma ngathĩ-inĩ ici cia thĩ. Riboti ino ina Patrice Simbili. Matongoretio ni coaches kana arutani a muthako wa mahenya thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na arĩa nĩo William na Kariuki na Coaches Park nĩ macakaĩte nĩ ũrĩa kĩheo gĩkĩ kĩa mahenya gĩtaratangĩkĩrwo rũhonge-inĩ rwa Nyandarua kũrĩa maugĩte nĩgetha kuona kĩheo gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gĩtirathira nĩ wega thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũnyitanĩra na wabici ya mahenya rũhonge-inĩ korwo makiambika mihang'o miandadaku na mikinyanĩru ya kuo mbeũ njĩthĩ arĩa me icagi-inĩ na arĩa matanaheirwo na kĩheo gĩkĩ kĩa mahenya onao nĩ marakinyĩrwo na gũtangĩkĩrwo na njĩra ya gũkuruhanagio itari-inĩ rĩa mashindano-inĩ ma mathako ma mahenya kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tungetaka wahisani wema wajitokeze ili wakuje tuinue vipaji vya wanamichezo. Ngetagwo Patrick Mwigiki na hau Kabere wa Athletics Kenya tũkũria ihinda rĩrĩ athletics. Malaria ihinda thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo na ĩkĩhinyĩrĩrio na kũrio ĩkorwo ĩgĩaka iharo nĩgetha mbeũ njĩthĩ mone kwa gũthakagĩra na gũkũria taranda ciao cia mathako mwanya mwanya. Nĩho tũreuria atĩrĩ na tondũ thirikari nĩ ĩrageria ku empower ayumbe arĩa marathimĩtwo na gũkorwo mena iheo cia gũthakĩra ko angĩkorwo matirĩ kĩharo. Rĩu hau nĩho twĩna ũru na tukaigua twĩna ruo rũnene muno. Kuma mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua Jita Coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25 na ndahiũka moja kwa moja kũrĩa gũgwĩtwo barabara-inĩ citũ nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndaria na mũndũ ũgwĩtwo ndaria na andũ erĩ makĩnjĩra ũrĩa barabara citũ cigĩikarĩte na hatirĩ ũndũ ũngĩ no nginya ngĩkorwo ngĩmũrĩka moja kwa moja arĩ thaa ĩmwe na thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25 ũmũthĩ tugire nĩ mũthenya ũrĩa mwega biũ mũthenya wa Thursday na Thursday ĩgũgĩkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ na nyamũ ĩno ya kũrĩthia ũguo ĩkarehe heshima ndogo ndogo ngakiuga nĩ sawa ĩndĩ nderwo kũrĩa gũgwĩtwo Thika Road jamu yambĩrĩirie kũrĩa twĩtaga Allsops yũkĩte Allsops gũthiĩ ũguo harĩa hegwĩtwo Mathare Hospital kũingĩra ũguo Pangani gũkũ ũguo ngari nĩ irahota gũthiĩ Professor Wangari Maathai Road ti njũru ngari nĩ irathiĩ ona Kipande Road rero ti kũru mũno ngari nĩ irathiĩ no kũingĩra harĩa Tombo ya igũrũ kũrĩ na tũkari tũingaingĩ kũrĩa rungu kana Globe Roundabout ngari nĩ irathiĩ ona gũtuĩka no nyingĩ na nĩ gũkĩrĩ na kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta Avenue mũikari wa Kiambu Road rero harĩa hetagwo DCI gũkũ Wamboi Road kũronekana kũrĩ na ngari nyingĩ angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 mũndũ wa Kitsuru ndona ndũmĩrĩri yaku kũingĩra mwena wa Waiyakiwe ngari ciĩkuo no irathiĩ o wega no ngĩkĩenda
mundu wa Mombasa Road kumwirora guikaire wakinyo haria hetagwo Railways gukoguo kuronekana ngari ikire nyingi angikoro hari handu kwamite muthikiriria tumenyithie kwitukira 22989 noguo niguo guikarite rucine barabara-ini citu Hagari ya traffic. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie oro ndagĩka 27 nĩngũkũririkania horo wĩgiĩ mbeca nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ ciringi ngiri 100 oya thimũ yaku hinya *272*1# *272*1# ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca ciringi ngiri 100 na to ciringi ngiri 100 nĩ kũrĩ na ciringi ngiri 500 wetereire kĩ oya thimũ yaku ingira kũrĩa kwa *272*1# uhote gukorwo ugiikara wega na wi mbeca-ini Ugima wa mwiri ndukigeithike muthikiriria wakwa we nyendete muno tumaga hungure mathibitari guothe bururi-ini wa Kenya na ningenagira Ngai tondu gutire thibitari nyingiraga ngahingiririo na maya mothe ningigwethera kirira kiegemaine na uhoro wigie ugima mwega waku wa mwiri uria gwiraga ni kirathimo umuthi tukwenda kurora uhoro wigie oesophageal kana esophageal candidiasis ukanjuria kai momero gikinya handu gi candidiasis tureke Dr. Karano atutaririe we mwega wa boy umuthi nyambĩnjĩre andũ njĩtagwo ndagĩtarĩ Karano ngoragwo harĩa 40 suits hakuhĩ na Kenyatta na ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga esophageal candidiasis kana candida ya mũmero. Candida nĩ mũthemba wa fungus nĩ kanyamũ konekanaga kaingĩ na ndurumeni atĩ nĩ hinya gũkona no nginya ũkarore wega na microscope nĩgetha wone nĩ fungus nĩ mũthemba ũũ na fungus ĩyo nĩ ĩkũraga area nyingĩ cia mĩĩrĩ. Atumia kaingĩ nĩ manyitaga njĩra ya ũciari makanyita candida na andũ no manyite candida njĩra yake eno tureta mũmero. Candida ĩyo nĩ ũkaga na itũmi nyingĩ. Wa mbere no yũke na mũndũ kinga yake ya mwĩrĩ ĩikũrũkĩte na he itũmi nyingĩ ingĩtũma kinga ĩikũrũke. Nĩ kũrĩ ũtararĩa wega, nĩ ma stress wĩnamo, hena mũrimũ ũngĩ ũrakũgia nginya mũrimũ wa cukari, koguo kinga ya mwĩrĩ ĩgaikũrũka. Na rĩmwe nĩ tuonaga atĩ andũ aingĩ makoragwo na acid ĩrambata atĩ ĩracina mũmero, nĩ makoragwo na ũhoti makĩria ya andũ angĩ kũgĩa candida eno ya mũmero. Mũndũ ũcio wĩna candida esophageal candidiasis egũkorwo na dalili irĩkũ? One, nĩ mũndũ ũraira ngoro, nĩ egũkorwo na discomfort, rĩmwe na rĩmwe ahotaga gweka na gũtahĩka, nĩ kũigua rĩmwe kanua ũrĩa karanunga nĩ tofauti na ahota gũkorwo atĩ ndarĩ na dalili unerĩkũ. Now mũndũ ũcio nĩ agĩũka kaingĩ ndũgũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ esophageal candidiasis, nĩ dalili cio gũkwĩra niĩ ndiraigua wega, ndĩrekona ndĩreka atĩ nĩ ndĩraira ngoro, ndirahota kũrĩa ndarĩaga. Rĩu ũcio nĩ mũkwenda mũthuthurie na ũrĩa yonekanaga wega nĩ kũhũra mbica ĩno twĩtaga endoscopy. Kamũbira gakoragwo na kamera kana ndurumeni gakaingĩrio kanua gagaikũrũka mũmero gathiĩ karore harĩa thĩna ũrĩ. Kaingĩra hau mũmero candida ĩyo nĩ mũkũmĩona wega tondũ mũmero ũcio ũkoragwo na tũnyamũ tũnini twa white twerũ. Tũnyamũ tũu tũnini mũngĩoya ka biopsy ga gũthima laboratory nĩ gũconfirm atĩ nĩkĩ nĩ mũrimũ ũcio wa candida. Now tiga kũmenya atĩ ena mũrimũ ũcio wa esophageal candidiasis, nĩ harĩ bata kũmenya nĩkĩ kĩratũma anyite mũrimũ ũyũ wa esophageal candidiasis. Ko nĩ mũkwenda mũmenye kana nĩ kũrũngũrĩrwo ararũngũrĩrwo, kana ena mũrimũ wa cukari, kana ena mũrimũ ũngĩ ũnyihĩtie kinga nginya mũkingo, tondũ mũkingo nĩ ũnyihagia kinga ya mwĩrĩ. Mwamenya gĩtũmi kĩu, hĩndĩ ĩyo mũrarigita mũrimũ ũcio wa esophageal candidiasis tondũ nĩ wendaga kũheo ndawa, also nĩ mũkũrigita gĩtũmi kĩa gũtũma anyite candida ĩyo. Athuthuria amenyekane kana nĩ candida na athuthurio gĩtũmi gĩa kũrehe candida na indo icio irigito hamwe. Asante. Haya, uhoro nĩ wa wĩigua. Rĩu koguo uhoro ũkoragwo na marigitari aya. Niĩ na niĩ wĩra wakwa githĩ ti gũthiĩ hungurĩte ũguo nĩgetha ngwethere kĩrĩra makĩria. Ũkima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Twĩrĩgane ngĩhungura mathibitarĩ-inĩ ngwethere kĩrĩra makĩria. Bye bye. Ugima wa mwĩrĩ. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, eho, jegari, jegoriku,
Akiria wa Kenya Power OCPD wa Karen niguo retired andarite muthuri wa bata andarite aranjirire Paulo waigua karuo tengera thibitari karuo karuo ogothe mwiri na miaka ĩrĩa wĩnayo tiga gũthiĩ chemist ate kũgũra tũtawa thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ngwendete gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ tũruo nĩ tũingĩ tũkoraga andũ makũrari akorwo rĩiguaga ũkaruo ũgathiĩ ũgateng'era rĩ thamĩra thibitarĩ ũikarage kuo tondũ tũruo nĩ tũingĩ twa andũ arĩa akũrũ wanda ndũranjĩra wega tondũ maru makĩhona rĩ ugaturwo ni mugongo Bishop Njenga ri ajirie cia aturwo ni ndira riu karigwo riu ndira ri niguo ndira ithe wa nduta ri wetu miaka ni ikangitie no reke ngwire ma ngogoyo ni muthuri ucio atata ngogoyo na tukwendwo tumuhihe piu tigirire ngogoyo yake ni twanina ona muthoka gya kuria ndwire kumuikara hakuhi no atatia ngogoyo ugacama no Njenga ni andeithia niguo athuri haria muri inyuothe ri waturwo ni andu ri thiĩ thibitarĩ thione ndagĩtarĩ na kwĩragwo atĩrĩrĩ mũrimũ o wothe nĩ ũthondekekaga mũndũ angĩthiĩ thibitarĩ tene no rĩu athuri tondũ maikaraga methondekage mecinage mũgongo na maĩ mahiũ rĩ ahuhage mĩrũri akoragwo own physician ahuhaga mĩrũri kũu nĩ maĩ kũhiũha agĩthondeka ndĩrakorire ũngĩkunĩkĩte na mũrengeti na kĩraĩ kĩna maĩ mahiũ ekĩrĩte mĩtĩ atĩ nĩgetha homa ĩitĩke homa ĩthire ahingũke gĩthũri nĩ gwĩthondeka athuri o moĩ maingĩ ũngĩona mũthuri mũkũrũ marika maya maitũ thibitarĩ athiĩte akorwo tuwe wĩtwarĩte rĩ atwarĩtwo nĩ mũkana ciana na atonyera mũrango ũyũ rĩ nĩ umagĩra ũyũ ũngĩ umagĩra ũrĩa wathutha mwathani arogocwo waturwo nĩ andũ rĩ thiĩ thibitarĩ wone ndagĩtarĩ tiga gwĩthondeka mũrimũ ũngĩmenywo tene rĩ nĩ ũhonagwo Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 34 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana Imwe ngoma thire mbere ya mwathani gucambia Ayubu akimwira tiga umurigicĩirie no agutirike akigeria kiremwo kumaĩtuithania akigeria kiremwo igutuma mahĩtanie akigeria kiremwo ngoma akigeria kiremwo no muthiko maendaga tũhĩtanie na Ngai ũyũ mwega no twaikara thĩinĩ wa Ngai mũtũmbi ningĩ tũmwĩhoke onageria nĩ kũremwo nĩ ũndũ wa mahoya onageria nĩ kũremwo nĩ tondũ wa ũthingu onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo rĩrĩa mwendanĩte mwĩ-thĩinĩ wa mũciĩ ngoma ndakenaga no mwetĩkia Ngai ningĩ mũmwĩhoke ngoma ndemũtoria onageria nĩ kũremwo mwaikara na wendo onageria nĩ kũremwo
biashara yaku ndekenagia ngoma rĩrĩa ĩrũgamĩte na muoroto wake nĩ ũhare ũinũke no wetĩkia Ngai onageria nĩ kũremwo onarehe mĩtĩ onageria nĩ kũremwo onarehe andũ ago onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ngoma ndakenaga nĩ wĩra ũcio waku na muoroto wake nĩ ũbutwo ũinũke no wetĩkia Ngai onageria nĩ kũremwo ona ngĩgũthiĩra onageria nĩ kũremwo akũigĩrĩre igenyo onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo tondũ Jesũ witũ nĩ atoririe gĩkuũ na ithuĩ tũrĩ atoria maandĩko maroiga ngome rungu rwitũ ningĩ ndetũtoria onageria nĩ kũremwo nĩ ũndũ wa mahoya onageria nĩ kũremwo nĩ tondũ wa ũthingu onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo Hallelujah, demotoria, ageria nĩ kũremwo etagwo Ben Githae rũmbo rwĩtagwo onageria nĩ ekũremwo na rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 40 ukiri mwega rũcinĩ nĩ twarora barabara citũ ũrĩa cikarĩte na ũngĩkĩona kaũndũ kangĩ na kau no ũtũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 noguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte barabara-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa ũngĩkorwo kwamĩte no gũtũmenyithia kwĩtũkĩra 22989 Kimani ndona ndũmĩrĩri ciaku ciothe nĩ ciakinya moja kwa moja na ngagĩkwĩra ũgĩkinya ũkahora ũgĩũke Nairobi wega na mawĩra magĩkorwo makĩrutĩka nĩ tũgũkorwo twĩna wakiri ng'ang'a rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrora horo wĩgiĩ maũndũ megiĩ gũkĩrũka kana hihi data privacy maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩhunjĩrio mũno andũ mamenyerere data yao maũndũ marĩa ũraheana kũrĩa ũtindaga kũrĩa ũthiaga maũndũ macio mothe nĩ wega ũkorwo ũkĩmamenyerera kũringana na ũrĩa tũkĩrĩtwo thĩinĩ wa maũndũ ma data privacy no reke nyambe hiũke thiĩ kũrĩa kana nyambe ndore ciĩgiĩ kana nyambe ngorwo ngĩmũrĩka ndeto cia Britam makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩkũnyitĩrĩra na makũnyitagĩrĩra mahinda marĩ mothe nĩ tondũ mũrata wa mũndũ amũnyitagĩrĩra mahinda marĩ mothe kũrĩ kwega na kũrĩ kũru
na nikio turauga Britam nä rakinyirie mĩaka 60 nĩ tondũ wa kũnyitirĩra andũ kĩũmbe, kũnyitirĩra families oro ũndũ ũmwe na biacara guothe bũrũri-inĩ kana guothe mabũrũri-inĩ ma Afrika. Na mabũrũri maya ma Afrika nĩ Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, South Sudan, Malawi oro ũndũ ũmwe na Mozambique. Twauga atĩrĩrĩ, mũrata wa mũndũ amũnyitagĩra hĩndĩ ĩrĩa ena maũndũ mega na hĩndĩ ĩrĩa ena maũndũ moru, na agakorwo akĩheana ũira wa maũndũ atĩ nĩ akinyanagĩria iroto cia mũndũ, nĩ ahotaga gũkorwo agĩkinyanĩria matanya ma mũndũ. Na rũgano rwa Britam nĩ rũgano rwa ũhoro wĩgiĩ wetereri, gũikara mũndũ agĩcenjagia maũndũ na gũikara mũndũ atambũrĩkanĩte nĩ tondũ wa mawĩra marĩa arutaga. Twari horo wĩgiĩ mũrata ta Britam akũneaga kana akoragwo agĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra nene mũno, kũndũ ũngĩiga mbeca kwĩna interest rates njega, kũrĩa mbeca ciaku ũngĩhota gũkorwo ũgĩciona, handũ ha mbeca ciaku cikare oro ũguo ikomete itarĩ na kĩndũ iraciara. Aria na Britam Asset Managers kwĩtũkĩra kana warie kĩndũ gĩtagwo Britam's Money Market Funds, nĩ kũrĩ gĩtagwo Britam Bond Plus, na nĩ kũrĩ Britam USD Funds. Tugaga we African kana we Africa's friend on your investment journey. Angĩkorwo nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Milele Medical Cover kuma kwa Britam, ũngĩenda gũkorwo kĩrigitwo mĩrimũ ĩtarĩ mĩnene mũno, nĩ kahoma wĩnako, nĩ nda ĩragũtura, hihi wĩna karonda kĩhaha karabatara o kũrigitwo hanini, rĩu mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye nĩ mũrata waku wa hakuhĩ, tũramwĩta Africa's friend gwa kahinda ka mĩaka 60. Rĩu ningĩ mwana waku nĩarenda gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ na ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra medical insurance cover ĩtagwo Milele Junior. Wona ndacokereria nĩ ngũgũtwara kũrĩa ũmenye ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩigithia mbeca, ona nĩ tondũ wa maica mana hau thutha-inĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ bata no gũikara ũgĩbangaga wĩra, na tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire wĩbange wega na ũhote gũkorwo ũgĩikara ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ thaa 1 hetũkĩtie ndagĩka 44. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Nĩ kahinda kega ga kwamba gũthiĩ kũrĩa kwa Wigo, na Wigo tũrakwĩrire nĩ njĩra njega ya gũkorwo ũgĩtwara kana ũkĩrora andũ aku. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo, nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ena matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuo no shaba Wigo, let's go. Naguo muthako wa rembesha nĩguo ũyũ. Rembesha maisha tugaga nĩ gũgũthakaria mũtũrĩre, na gũgũthakaria mũtũrĩre nĩ gũgũthakaria maũndũ marĩa marakũritũhĩra. Maũndũ marĩa marakũritũhĩra kĩmbeca nĩ nyũmba ũrenda gũkorwo ũkĩrĩha, nĩ mbia cia nyũmba, mbia cia school fees, mbia cia maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩbatara, na nĩgetha mũtũrĩre waku ũthakare makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varivari thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe. Ũrabatara kũhihinya *272*1#, ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũtumwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki mũthikĩrĩria, na ũguo nĩguo tũngĩenda ũkorwo wĩikaire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 14. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩ kuo ndĩracũthĩrĩria gũkũ, andũ makĩandĩka message, na ndĩramũkĩra messages ici cia andũ makiuga Jeff, harĩa tũrĩ rĩu bũrũri-inĩ ũkwenda horohio, harĩa tũrĩ Jeff bũrũri-inĩ ũkwenda maũndũ makorwo makĩrwo na njĩra ĩngĩ, nĩ tondũ ateti magĩa na ndũgamano, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ handũ haceke. Na bũrũri witũ wa Kenya twagĩa na ndũgamano, president nĩ araririe gũkũ Kilimani, na araria horo wĩgiĩ mũng'ethanĩro, araria horo wĩgiĩ anaki, araria horo wĩgiĩ andũ arĩa makoretwo magĩtũma mĩkora. Maũndũ macio mothe aramamũrĩka, na arauga we ndegwĩtĩkĩra, na arauga ciaigana nĩ ciaigana. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua arauga gũtirĩ ũndũ ũngĩ, gũtirĩ goons kana andũ acio marathũkangia biacara, nĩ goons cia kũrĩhwo.
number 1. Number 2, thirikari ya President William Ruto nikoretwo ikimurika Agikuyu kana nikoretwo ikimurika andu a rurire rumwe. Number 3, akauga uhoro wigie biashara cia andu gukorwo ikimurikwo na iramurikwo ni tondu wa gukorwo mari Agikuyu. Ngakiuga President William Ruto ari na cira kuria gugwitwo Hague, macira macio matithirite, uhoro wigie aira aria mari thini wa macira macio, na arauga maundu mane marakaritie a Kenya aramagweta ni maundu mana kana ni matano. Arari uhoro wigie unyitani wa migwate, arari uhoro wigie maabitha borithi kuhuthira hinya mukiroku, arari uhoro wigie kuruta kana kurutithio magoti kia hinya, housing levy na maundu mangi ta macio, na mwisho araria uhoro wigie corruption kana ungumania. Ni arabariririe na njira nene muno, na arera president marakara gutiri kindu kihonia makoragwo menakio, marakara ni maguthukia. Aramwira gutiri mundu renda gukorwo akimuruta, ni aragwetete uguo kuri andu barenda gukorwo makiingira thirikari-ini na njira cia Google. Martha Karua nerigite gukorwo akiaria na Citizen TV na agikiaria maundu maria marabatarikana gwikwo, na arauga we ndari handu na gutiri mundu wina uhoti wa kuingira thirikari-ini mwaka uyu wa 2025. Mundu arikie term yake ainuke. No kiuria ni atiriri, ndugomano ria ikuo ri gatagati ka president, gatagati ka mung'ethaniro, gatagati ka mutongoria uria ungi ni gututeithia ithui ta bururi. Ndingituteithia tondu andu eri mangiukanirira ithui tutire handu tuguteithika orona hanini, na twaga kwimenyerera ni tugwikora twi handu haceke muno. Uguo tukuria tongoria maikare thi na mecuranie horo wa miario ria mararia, mecuranie horo wigie miario ya gucokaniriria no ti miario ya guthukia. Nake murata wa mundu ni uri ukoragwo akimuteithiriria, ni akoragwo akimenya iroto iria nacio, matanya maria enacio enamo maciana ciake. Gatagati ka maundu macio ni horo wigie githomo. Weda Britam Education Policy ni ukuhota gukorwo giteithiriria ciana ciaku kuhonokia besha ni tondu wa githomo kiao, gutigirira ati ni mamukira besha ciao na mathome kana ni high school kana university, na mwana ucio hote gukorwo githomo tari na mathina. Kaingi na kaingi maundu thina ni mokaga hindira muciari akua kana wira wathira kana akorwo na mathina ta mawonje na maundu mangi ta macio. No ri wina Britam githomo kia mwana waku ni kirumbuitio na njira njega. Britam tugaga is a true friend for life, na nikio turauga Africa's friend for 60 years. Oyo tumwitaga Britam. Rito mwambagiriria woi na ikinyo rimwe na kuria twaimire tutigicoka tondu ni twemenyire, tutingicokia kiara irima-ini ria nyoka, tuonaga kamukwa tugethithimukwo, ona tiga turi ciana cia wendo rwa Ngai, tungiahonokirio aria mari ugeni. Bururi oro kagira urumoyo mukaurisia na mwiyuge muno, ndofunde gikwane ikagia mateke. Mwana iruga kiuga no marire nguku, wenda tukaera njera ya gwatana mbe, tugakoromeretie nginya wa muro, ni undu wa mahĩtia maku agĩtũigĩrĩra, tiga twenda Ngai nake agĩtũmenya. Bũrũri oro kagira ũrũme ũyũ mũkaũricia na mwĩyũge mũno, ndofunde gikwane ikagia mateke. Mwaura Anthony injinia wa Ngoigwa iria twaingĩririo thingira-inĩ ũmwe twarĩa ithuerĩ na Ngabu, ndamũrorire
Yona maithani makengeria maithori Na moria nike moria njoka iria nikumaka Kinjira kimundu nigatulikiria Na ngikoro Ngai niagatucokia na mucii Tukaruta rwimbo rwitwo uruto Bururi oro kagira oromoyo mukaurisia Na mwiruge muno no bunde gikwane ikagia mateke Ohende exhausta tueure pio Tondo ne nyumba iyo ira nduma theri Nindathomagira ngabuto meari twakirikaniro Twariria baro na cira marĩ korokoro Nĩguo matikana undioro ama Neria kĩrĩu oye gakinya maraba Rĩma cia Nyandarua iye Nairobi maĩ Bũrũri oro kagira oromoyo mukaurisia Na mwĩruge muno no bunde gĩkwane ikagia mateke Tumwitaga John Demathio bũrũri horohio na nĩ kũhorohia wega twauga gũtirĩ gĩkeno kĩngĩkorwo kĩho komu angĩthĩnia koigo wa nyina kũrĩa ũthiaga kũrĩmia kũrĩa ũthiaga kũruta kĩbarũa ũngĩkorwo nĩ wacina kuo ũngĩkorwo nĩ wathũkangia biacara ya mũndũ ĩrĩa ĩrarĩ mwĩhoko wake mũndũ ũcio nĩ kuo athomithagĩria ciana ciake nĩ kuo arĩaga nĩ kuo arĩhaga nyũmba nĩ kuo ateithagĩria maitũ wao agateithia maitũ wa mũtumia wao agateithia ciana ciao wacoka wamũthũkĩria biacara yake oro nawe nĩ watuĩka wĩna problem Uguo andũ matigathũkangie indo gatiba nĩ njathĩrĩre wega ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra mĩoyo oro ũndũ ũmwe na indo cia mũingĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ cia andũ arĩa morĩtwo nĩ endwa ao na tũria atongoria aitũ matige kwĩhũra gĩthũri tũria atongoria aitũ marie mĩario ya gũcokanĩrĩria bũrũri na maririkane twarĩ o haha mwaka wa 2007 tukiona bũrũri ũkĩhĩa tukiona andũ makĩũragwo tukiona andũ magĩthamio kwao tutingĩenda gũcoka hau ona ithuĩ andĩki a mohoro tũnyite itemi rĩu rĩa gũcokanĩrĩria bũrũri kwaria mĩario ya thayũ na gũkorwo tukere tutekwenderera mwena oro na ũrĩkũ Gĩtagwo kĩbuci kĩu nĩ kĩa John Demathio nĩ ũraigua mũndũ wĩtagwo Boya na kũu mena mũndũ gwĩtwo Disho wao Karuru atũraga kũ na tũkwamba gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo kwa woko ya DMI kĩngũririkania atĩ nyitanĩra na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa walk ya Citizen Digital DMI Diabetes Walk ĩno ĩgatabanio tarĩki 12 mweri wa mũgwanja kuma thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI Center Jadala Place barabara-inĩ ya Ngong kana taũni-inĩ ya Nairobi ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0722755828 Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Royal Media Services marĩ ngwatanĩro na Kenya Diabetes Management and Information DMI tumetaga kana DMI Center tugaga step out for children with diabetes inspire hope turare gukuna ndagitari kana mundu gwitwo Duati na turari horo wigie maundu macio naguo muthako wa Rembesha Maisha ni ucokereirie hari na ciringi 1,000 cia tukwenda kuneana nigetha mundu aikare nacio ndakauga ni cithire mbeca cie guku na tugithiaga kurora ici cia 1,000 reke twambe tuthie kuri Africa's Friend for 60 years reke twarikia cie
ciĩgiĩ gĩthomo mũthikĩrĩria, mũrata wa mũndũ wa hakuhĩ nĩ amwĩraga ũhoro wa ma. Nĩ amwĩraga atĩ ndũcereirwo kwambĩrĩria gũbanga ritaya yaku, na wĩna Britam ũrĩa nĩwe mũrata waku mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Nĩ tũheanaga pension kana tũheanaga maũndũ megiĩ mataro megiĩ pension na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgakenerera ritaya yaku. Mũrata waku nĩ ũrĩa ũkwĩraga harĩa ũngĩiga mbeca ciaku nĩgetha ikorwo igĩkũra mdogo mdogo, na nĩkĩo tũrakũririkania pension yaku makũrĩa kwa Britam nĩ ĩragũteithĩrĩria mahinda-inĩ marĩa ũgakorwo ũgĩtiga wĩra kana ũgakorwo ũkĩruta wĩra. Mũndũ ta mwarimũ Jago nĩ kuma kũrĩa Kagira Kandara angĩkorwo nĩ aigithĩtie na Britam mĩaka 38 rĩu no matunda make angĩrarĩa, na nĩkĩo tũrakũririkania woe namba ĩno 0705 100 100 0705 100 100. Wenda mũrata ũgũkinyũkithia ikinya gwa ikinya, mũrata ti ũngĩ nĩ Britam, tũmwĩtaga Africa's friend kana Africa's friend for 60 years. Twĩ Kenya, twĩ Uganda, twĩ Tanzania, twĩ Rwanda, twĩ South Sudan, twĩ Malawi, na nĩtũkoragwo kũndũ gũgwĩtwo Mozambique. Rũgano rwaku ruhana atĩa? Ambĩrĩria na Britam, tũkũnengererie kana tũgũtuge rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma gũkũ kwa Britam. Angĩkorwo no wende maũndũ maku marũmbũiyo na njĩra njega, reke tũhiũke moja kwa moja kũrĩa gwa 22989 ũhote gũkorwo wĩikarĩte wega. Tũkiuma hau nĩ tũrĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Karatina, nĩkuo andũ aitũ megũtinda Amsafi. Andũ a Karatina nĩ meharĩrĩirie wega na nĩ tũgũkorwo tũkĩmera ciĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikaire. Gĩtũmbe tũthiĩ mwena ũyũ ndagĩka oro ĩmwe tũkorwo tũgĩkwarĩria. Tumetaga Mũgĩkũyũ kwaya, rũmbo rwĩtagwo Atũmaga Njarahe, na nĩ kahinda kangĩ rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Kuma hau tũke tũikare thĩ na wakiri Ng'ang'a tũrore ciĩgiĩ data privacy. Nĩ gĩthomo kĩega tũkwĩraga ũikare ũgĩthomaga mahinda marĩ mothe, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Thaa 2 cia rũcinĩ mathako Inooro FM, tũkĩririkanio nĩ ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe.
Urushine. Tathikĩrĩriai kamu Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ajumbe amwe kũrĩa mbunge-inĩ ya mũciĩ wa Naikuru nĩ mateterithĩtie atĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩratongoragio nĩ mbatũni cia nyanake no ĩndĩ ti andũ ethĩ a rũciaro rwa Gen Z. Mwe watongoretio nĩ Karanja wa Mariamu wa wodi ya Naivasha ya irathĩro maroiga kũronania thirikari ĩrarĩ na guoko harĩ mĩrũrũngano ĩyo kuona ikundi cia ekinaĩ arĩa mahũthĩkaga gũkorwo magĩbora na gũthũkangia indo cia hũri biacara icigo-inĩ nyingĩ nĩ macokire kunĩrwo maitho nĩ watho. Ningĩ nĩ marutĩte mahĩtia mĩario ya mũgathe William Ruto ya gwatha borithi makahũraga rithathi cia magũrũ arĩa maronekana magĩthũkia indo cia mũingĩ, makiuga nĩ ũndũ ũmwe na kũmahe marũa makũraga Kenya nginyagia arĩa matarĩ no cuke. Robert wa Maina nĩwe aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Na rĩa kĩheri kĩao mathurirwo na kĩama kĩa UDA nĩ morotete mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kumana na itua rĩa gwathĩrĩria maabitha borithi kũratha rũrũngani magũrũ-inĩ. Ndeto ĩrĩa maugĩte marakara ma gĩkĩro kĩu nĩ ũgwati noguo mbeũ njĩthĩ matirĩ na wĩki ũngĩ o tiga kuoya ibandĩ kũgakinyanĩria kĩoneki gĩa kũhagũra President Ruto na itĩna rĩmwe ithurano-inĩ nene. Stanley Karanja wa Mariamu nĩ MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro. Twathurire thirikari tondu ni okire na Bible na tondu mundu okite na Bible ndungimwira ca tondu akuite Ngai mwandike mathomete muciari akendia karati akendia mugunda agathomithia mundu mbitwo ni Ngai na roho wa Kaini akaratha we ukaratha ukoraga onake Ngai uria wi iguru niwe mwene muoyo onawe Ngai ri tugakuria atiriri konawe utangikiuraga andu acio. Ni ndereti ĩrĩa ajumbe aya maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtabanio mũthĩ wa Sabasaba yaihũrĩte mbatũni ya ekinaĩ. Arĩa ajumbe aya magiritanĩtie na mwaho wa thirikari nĩguo kũharagania ũrũmwe wa mbeũ njĩthĩ na kũhaka mĩrũrũngano yao ndoro. Ũyũ arĩ Virginia wa Maitha MCA wa wodi ya Hell's Gate Naivasha. Ngoma ikagirio kinya maundu matari make rĩngĩ. Kĩrĩa tũngĩka kĩnene mũno nĩ gweterera 2027 tuhũthĩre article 1 of the constitution. Power belongs to we na kura. Ũguo jensi oya ibandĩ. Aciari arĩa mutete ibandĩ arĩa mutacagũranaga nĩ inyuĩ mũcagũraga atongoria ciũru. So thaa ici reke twĩ hami na kura. Nĩ tũgwĩka ũguo andũ a Njoro na mũgĩka ũguo mũhere wa njohi kura cia MP. Na kayũ kamwe atongoria aya rĩu nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ na Kenya othe bũrũri-inĩ gwĩthaya na itharaita rĩmwe rĩa kĩbandĩ na kandi ya wĩikia wa kura mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 thutha wa thirikari kwanĩrĩra mũthenya wa ira barigici ciĩgiĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani kũhũthĩra rithathi cia kuonjia mũingĩ magũrũ. Sabasaba sio Gen Z walivunja biashara zetu, sio Gen Z walikuwa wanafanya uhalifu, lakini imebatizwa ni Gen Z. Gen Z ya behaved, wanajielewa Kenya wanataka na wana malengo moja tu, serikali inaowajibika, serikali inaoheshimu katiba. Hii ni kizazi ambao kilisoma masomo ya bure na walisoma wote wako na madegree alafu hawana kazi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩhingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kadhi mũnene bũrũri-inĩ Sheikh Abdurrahim Hussein Athman nĩ akuĩte. Mũtongoria ũcio wa dini ya Ithĩramu akuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Kadhi Abdurrahim Hussein. Atongoria ikĩro ngũrani nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya magĩtongorio nĩ imam wa mũthigiti wa Jamia gũkũ Nairobi Jumaluddin Osman. Amũrirwo gũtuĩka kadhi mĩaka ĩrĩ mĩthiru thutha ũrĩa watungataga mbere yake Sheikh Ahmed Sharif Mukhdar kũhurũka wĩra. Na kũrĩ mwaka wa 2016 Kadhi Hussein nĩ athukĩirwo ngerenwa ya mũruti wĩra mwega makĩria thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo agĩtungata ta kadhi wa igoti rĩa Mombatha na mũtigairĩ Kadhi Sheikh Abdurrahim Hussein Athman erĩgĩrĩirwo kũhurũkio ũmũthĩ mbĩrĩra-inĩ cia Gĩithĩramu kũrĩa mwena wa Mombatha.
Tuthie kuria mwena wa Ruiru kuria munene wa borithi gicigo-ini kiu Charles Kibathi ateaneirie horo ria urerikana ati ni kurari na batoni cia nyanake iratumitwo mwena ucio guthagathagia muingi. Kibathi oigite uhoro ucio nduri na muthingi akiranira ati maabitha ugitiri ni marikoragwo kuo kuhura miriungo mathaini mothe niguo gutigirira ugitiri wa muingi nduri hatikaini. Nakuo kuria ukabi-ini ikundi cia gutetera kana kuramata maria maturigiceirie na iciuritia Kenya kuoya mweke wa mbura nini iria rikuo gwikirira ukuria wa miti ya mithemba ngurani. Matongoretio ni gikundi kia World Vision moigite mathina ma gucenjia kwa riera ni matumite bururi ugakorwo uri na imera itaramenyekana na mahinda gugakorwo gukigia ng'aragu. Maheanite horo uyu kuria mwena wa ukabi-ini kuria maracokaniriirie anyiti itemi mihang'o-ini ya ukuria wa miti. Ni ukwamukira mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira igwitherana wega wona ciarikia kwihanda thaa 3 twathie riu kuria biacara-ini hamwe na ndonyo-ini tugitongorio ni Jathani Kamau na Werwa Mwangi. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria nie njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ yathĩte thathaitĩ ciothe cina jumbe makĩria ma 5,000 kwĩmbĩria mũbango mwerũ nĩguo kũhotithia mũrutĩre wa wĩra na ũramati mwega. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kuma kwĩ ministry ya thathaitĩ na wonjoria nini yũrĩtie thathaitĩ gũcagũra jumbe gatagatĩ ka 150 na 500 gũcenjia mawatho mao na gũthondeka mĩtaratara ya kũnyanĩria kwĩ amemba ta ũrĩa watho mwerũ wa Cooperative Society Act wendekithĩtie. Komishina wa ũthii wa nambere wa Cooperative David Obonya ugĩte kinya rĩrĩ riumanĩte na kũmũrĩka thĩna wa thabarĩ na gũtabania mĩcemanio mĩnene na gũtigĩrĩra kwĩna mĩcemanio na ũguni kũrĩ amemba. Rĩu thathaitĩ cihetwo mĩeri 3 ya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo kwaga ũguo matacokirio makinya ma kĩwatho kũrĩa mawatho macio marĩkĩtie gũtũmwo kwĩ thirikari cia kaunti, rũhonge rwa kũramata SACCO nĩruo SASRA, anyitithemi angĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ warutithio wĩra guothe bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Equity ũnyitanĩri na kambuni ya Unilever nĩ marugũrĩtie mũbango wa ciringi bilioni 2 na milioni 400 harĩ gũteithia gũkuua na gũkinyĩria wonjoria nini indo ciao cia wonjoria. Mũbango ũcio ũkũhotithia bengi ya Equity kũheana ngombo kũrĩ aruti wĩra Unilever harĩ ũkuui na ũkinyanĩria wa indo matũũra matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity Moses Nyambanda augĩte mũbango ũcio nĩ ũkũhotithia gũkũria na gũkuruhania wonjoria nini. It's a great opportunity for the two institutions to come together and work out something that will enable us unlock the true value of what our people need, which is ability to trade and scale up. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Unilever East Africa Lako Chieng nĩ agathĩrĩirie ngirimiti ĩyo akiuga nĩ kũhotithia wonjoria kuoya ngombo cia raithi na kũmahotithia kũruta wĩra guothe bũrũri-inĩ. While globally we've committed to say we want to touch over 250,000 small scale traders, here we are saying we want to influence farmers and want to bring them into our value chain to benefit from all that we do. It's a program that we believe has an opportunity to scale up. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mbembe kuma mwena wa Transmara kaunti ya Narok nĩ matetete kuma na gũcerithĩrio kũrĩhwo mbeca ciao thutha wa mĩmera yao gũthũkio nĩ irumi thĩ kana njogu kĩmera kĩhĩtũku. Makĩria marĩ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu magĩtongorio nĩ Thomas Bowen maugĩte thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ yamerire mbeca cia kũmarĩha hathara ĩyo no nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mateithĩka. Mwaka jana tarehe 25 mwezi wa pili ndovu kama 400 walivamia shamba yangu na wakulima wengine na wakaweza kuharibu mimea yenye takriban kama 1,450,000 na tulipoweza kuwasilisha malalamiko yetu kwa walinzi wa wanyamapori walikuja wakaandika statement na wao wakatuambiwa tuongojee tusifanye chochote, wizara wataweza kutukompensate kwa kutulipa na kuna kitu tumepewa kufikia leo. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nindakunyita ugeni muthikiriria na mani mutukuhaririirie metha-ini ya mathogora ndunyu-ini. Tukunjiriria mwena wa Rurie Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua, mwandiki witu Patrice Mbili agitutariria uria mathogora ma indo mahana thiini wa thoko ya mwena ucio. Mbembe cirendio na kilo na o kilo ya kuma ciringi 50 nginya ciringi 55. Marigu matatu marendio ciringi 30. Mboco nacio cirendio kuma ciringi 55 nginya ciringi 60 o kilo. Ngũkũ nacio waru irebe cirendio kuma ciringi 500 nginya ciringi 550. Minji nacio cirendio irebe ciringi 700 nginya ciringi 800. Irenge narĩo rĩrendio ciringi 180 o rĩmwe. Ngũkũ narĩo ibaĩbaĩ narĩo rĩrendio ciringi 100 kũringana na ũrĩa rĩigana. Nyanya nacio cirendio nyanya 3 ciringi 35. Ngwacĩ nacio cirendio 5 ciringi 120. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ nakĩo kĩrendio o kilo ciringi 45 nginya ciringi 50. Kabici nayo ĩrendio kabici ĩmwe ciringi 25 nginya ciringi 30. Njĩtagwo Patrice Simbili. Na kwa mwena wa Gong Kajiado, duka-ini ya irio nyumo ya Kariobangi, mucere wa Sidano kilo mo redio ciringi 170, mucere wa Biriani kilo mo kedio ciringi 140, mucere wa Pishori kilo mo kedio ciringi 200, mboco muthemba wa Irimo kilo mo cirendio ciringi 140, mboco muthemba wa Mwitemania kilo mo cikedio ciringi 150, kunde ya rangi mutune kilo mo kedio ciringi 150, mboco muthemba wa Nyayo kilo mo kedio ciringi 160, na njugu karanga kilo mo kedio ciringi 280, jahi kilo mo ikedio ciringi 150. Ni riboti ya mwandiki witu wa Shuka wa Kiarie. Na uguo niguo mathogora ma indo citiganite maregariura thiini wa thoko citu. Ngikwendithĩria onjoria mwega, ni njĩtagwo Weru wa Mwangi. Mathogora ma indo ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 14 mathako Inoro FM tukiririkanio ni okay, alright. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 15 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ngũkorwo ngĩethana na tũrĩ na mũhotani tũgwethana nake nĩwe ndĩrageria gũcaria mwena ũyũ nĩgetha ndĩmũikie ciake cigana ona aikare nacio na kuma hau tũgĩthiĩ na mbere. Ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa kũrĩa gwa star 272 *1# ũririkane twĩna mbeca twĩnacio mũthikĩrĩria wa Inoro. Mbere ndaya kamũira thiĩte kũrĩa kwa UNICEF reke ngeithie wakiri Ng'ang'a. Good morning. Good morning Jeff. Kwero atĩa? Kwega mũno. Ĩĩ. Kwagĩrĩte thigari kaga wĩra. Nĩguo gacaria twĩraga wa kũrĩa Rwaka. Ĩni. Yes. Na nĩndakena nĩ rũcinĩ rwega na rũthaka. Yes. Nĩgetha twaranĩrie maũndũ megiĩ data privacy na tũhote kũnorana. Nĩguo. Thimũ tigĩtwĩraga mũciĩ wĩ Inoro ndũturaga tũhiũ. Ndũtuhagia tũhiũ. Ĩĩ. Nigetha tukinorane. Yes. Na tumenye ũrĩa maũndũ ma data privacy matwĩgie na ũrĩa tũngĩhota kwĩgitĩra ta mũndũ kĩũmbe. Na andũ arĩa me biacara-inĩ na makambuni-inĩ rĩ mahote kũmenya nĩ atĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Yes. Nigetha makorwo magĩtwarana na ũrĩa watho urauga. Karibu sana. Thank you muno Jeff. Njiguaga mawakiri hingo ciothe marehwo tondu mawakiri ti maingi muno maragia Gĩkũyũ. Tondu na igoti ndũngĩkĩaria Gĩkũyũ. Nĩ waria Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Njiguaga makiuga atĩrĩrĩ. This country is governed by rule of law. Yes.
uguo ni kuga atia? Thengio muno na kiu ni kiuria kiega. Uguo ni kuga atiriri na kwi miathanire mingi kwi miathanire yathanagwo kuringana na uria mundu uria wi power-ini arenda uria ahana. Na ni kuri bururi ukoragwo na mawatho uria ugaga maundu maria tugukorwo tugika kana uria tugukorwo tugitwarithia bururi witu no nginyagia tuthingate mawatho maya. Na nikio kwiragwo bururi uyu wathanagwo kuhitukira watho uria uhitukitio no ti uria mundu uria wi giti-ini arenda. Anyita na bururi utarathwo na watho ri ikoragwo anarchy. Tondu muthe ingiukira njigue ndikwenda Inoro etangatheri no kuga Inoro ndigekatia ndigatangathe muthe ingiukira njigue ndikwenda Jeff akorwo muoyo ri ngamenya uria ngwika kana ingiukira njuge ndikwenda Jeff nyumbere yake ndio ngwenda akorwo hau ngwenda akorwo na mundu ungi iyo niyo itagwo anarchy. Kuguo rule of law ni kuga ithuĩ twathagwo ni mawatho na gutire mundu uri iguru ria watho ginya president ndari iguru ria watho ona gutuika ni akihetwo immunity nini hindi ria e power-ini no age guthitangwo kana guthitangana na ritwa riake we mwene. No ti kuga ati matua maria aratua kana decisions iria areka in his official capacity sitige challenge igoti-ini. Na nikio wonaga nginyagia executive order mundu ni athiaga igoti-ini na akauga executive order inori ndiratwarana na gatiba ndiratwarana na ki na watho wa bururi. Riu ri kuri mawatho kana kuri miario iharitio ni president muthenya wa ira naraugire horo wigie yambire kiario ni mundu wetagwo Murkomen Kipchumba akihoro wa shoot to kill. Na president agita tongoria kura State House na magikiarangia we na makirwo ni marathie wega. Riu muthenya wa ira ri gwicira president aigua auga barathwo ri auga ngataigua uru andu baramwira pana wasiwe na kerachoka rauga wasiwe lakini wapiga wapi muguu. Watho ucio ndi thank you kauni kaundu gatumaga ngoro ngihia hia muno by the way tondu kindu kimwe gitari mundu wagirirwo ni kuoya ni muoyo wa mundu na kindu kiu kingi ni uthukangia wa indo. Juge atiriri ni it's a balance na watho ni ugite niri muthigari angihuthira rithathi kana hinya mukiruku na watho ugite atiriri muthigari ndagirirwo ni kuhuthira excessive force atangikorwo maundu meri. Undu wa mbere muoyo wake wi hatikaini ndio no ndu ucio ungi wa keri atangikorwo hena destruction of property kana indo cingithukangio ndio ri no ahuthire hinya no naguo hinya uyo arahuthira ri gikiro igiri. Gikiro kia mbere muthigari agirirwo ni gukorwo akihuthira rubber bullet. No kungikorwo either ndari na rubber bullet angituika ni kuhuthira live bullet agirirwo ni gushuti kuguru wanyita nigetha riri ukorwo kindu kire tondu ndurashuti kuraga urashuti gwika kindu gitagwo immobilize tondu ingikorwo ni njukite kuri we na ndi armed ri ndi na mucingari kana ndi na banga kana ndi na kindu na kiri na we muthigari ri wa hinya uria hetwo kana watho uria ugwitikiritie kuhuthira mucingari ndugwitikiritie kuraga ugwitikiritie ku immobilize wanyita no riu hau niho tuthiaga ringi tukakora thigari ni irakirukira ki irakirukira undu ucio no oho Jeff na ni nyendaga muno tukageria gutua wa mwega ta wa muru ho oroho ri onaguo muingiri hindi na hindi ni ukinyaga handu kana toraikia kiarainio ria borithi tondu ni ukuona uria mokite ukona ni marathoria maabitha borithi marathoria muno na ni no nyende tukinye handu ta bururi uyu tukinye maturity ati no gwikwo demonstration na gutire kindu kia mundu giguthukio na gutire mundu no mwe ukuragwo kana ona muthigari ukuhurwo kana no tondu no amenya ona muthigari ona ke no mundu niguo na gutire muoyo ukura
tondu hau niho twagirirwo ni gukinya mwena wa maturity ya bururi uyu no riu ungirora haria turi twi kuraihu muno tondu hindi kwagia na demonstration ukona muingi ni ura attack thigari ni ura attack thigari nacio thigari urathukangia indo ni uracina indo na ni uraiya kuraiyo ona koroti andu aya mekururunganaga nona kwina ni kuratuika kwina andu angi matumitwo guns but riu muthiga ta riu wewe muthigari ri ungihota kumenya atia uyu ni wa gutumwo uyu ni demonstrator kana uyu ngino riu hau ni hagakorwo space ino ni rathie igathuka muno mai macio makaujugwo makiria na ti undu mwega tondu wa mbere mioyo ni irora wa kere indo ni irathukangio na wa gatatu constitutional right yo ya gweka demonstration ni rakinya handu igathie na mbere na kuhacika kuko ni tukwenda a lot of maturity kuma mwena wa thirikari hidira dirana na andu mara protest na kumana na muingi hidira ura ingira hindi ya maandamano kana protest ya muthemba oro wothe nigetha twahota gukinya level ya maturity tau utuikaga faraja every other week ni gukoragwo na demonstration no ndungigua ndungimenya ati he mundu urathirwo he kindu kia mundu githukangirio kuona ithi no twende turimire maturity nginyagia kinya hau nigetha tuhote guthie na mbere ta bururi. Karibu sana twina wakiri Ng'ang'a ni tugukorwo tugicokereria no reke nyambe thie kuria gwa typhoid. Typhoid ni murimu kana ni typhoid ni koragwo igitindika Kenya na kuringana na record citu ironania ati mwaka kwari na cases 100,000 ria kenda na ni gwakwira andu 1,600 kumanagia na typhoid 2 na kurerikana gicunji kia 60 kiari gia ciana iria ciari na ukuru wa thi wa miaka 15 na hari na kindu gitagwo salmonella typhi iria koragwo ikihitukira mai-ini na irio iria turiaga na ningi toguo tu kundu kuria gukoragwo na mitaro ya gutwara mai bitari mitheru muno kundu ta Kibra ciana nyine ikoragwo ikihutio ni murimu uyu hari ciana hari cases 100,000 muthikiriria hari na andu 2,243 agatagati ka miaka 2 nginya miaka 4 makoragwo makihutio ni murimu uyu ndumiriri njega ni weno camukia mayo tananywa withambe moko na thabuni utanare irio na thutha wa gukorwo ucerete kioro tiga kugura indo cia mikira ya farafara na ningi to uguo tu muthikiriria ni wega wa mukire njanjo ino itagwo typhoid conjugate vaccine TCV itagwo single dose ino ni ya ciana cia ukuru wa mieri 6 na no iheo na measles orodumu na yellow fever toguo tu aikorwo kana gaku kena fever ni karareo ni nda ni karareo ni mutwe cerera ruhonge kana cerera thibitari ire gukuhiriirie na waria ici ciegie TCV. Typhoid no irigiririe muthikiriria na ningi tugaga atiriri mwana waku angenywa mai matheru angithamba moko na mai na thabuni na coke amukire njanjo iyo ni kuhota gukorwo gikara wega. Stay safe, stay smart. Muthikiriria uguo niguo tungienda onawe hote gukorwo gikara ni thaa 2:24. Amukira urigitani wa kirathi kia iguru kuma kuri cardiologist na rheumatologist aria makarigita arwaru aria mena mirimu ya ngoro, marungo na gout kliniki-ini ya muthenya umwe ya Aga Khan University Hospital tariki 11 mweri wa mugwanja haria Westside Mall Nakuru. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina muhu. Thaa 2:25 ni ndacoka kuria kwa andu megwitwo kana ndacoka kuria kwa UNICEF na Ministry ya Ugima wa Mwiri. UNICEF na Ugima wa Mwiri ni makoretwo magikwariria muthikiriria na nikio tukwenda kuhiuka kuo nigetha tumenye uria guikarite. Hihi no kiende maundu maku marorwo na njira iria yagiriire. Reke tuthie kwa measles na rubella. Measles na rubella ni murimu utakoragwo na ithako na guku gwitu Kenya tutiri tureheria muno kumanagia na ugwati wa kugwatio murimu uyu na kuringana na campaign ile cikoragwo ciekuo ciana cia ukuru wa miaka 9 na miaka 14 ni cikoretwo ikiamukira njanjo ino ya measles rubella no tutiri turahota gukorwo tukiambambatiria thigari cia kurwa na mirimu mwiri-ini nginya gicunji kia 95%. Counties nyingi cire thutha. Measles ni murimu ukoragwo wi muru muno ni urehaga maundu ta pneumonia, kuharwo ona ni ikoragwo ikirehe guthuka gwa tombo. Toguo tu ni irehaga nginya gikuo na muno makiria kuri ciana iria itaciaritwo. Ciana iria iciaritwo ndukoragwo wi muru muno.
tigirira mwana waku ni amukira njanjo gatagati ka mweri wa mbere na mweri wa kenda, dosi ya keri amukire atanacoka thukuru, na kuringana na uria agubangitwo no twende gukorwo tugikinyia gicunji kia 80% kia andu aria megukorwo mamukirite njanjo ya measles, na nitukwenda aciari othe mathikiririe horo uyu na mathecithie ciana ciao. Ingira kliniki ria gukuhiriirie kana thibitari wamukire measles rubella vaccine ĩrĩa nĩ free na nĩ njega, na mbeca icio nyinyi ikoragwo ithondeketwo nĩ cia kũrũmbũiya na kũhonokia mĩayo. Turauga ũhoro wĩgiĩ doses 2 na mũtũrĩre waku ũgakorwo ũrĩ mwega. Rekei tũrũgamie mũrimũ wa measles na rubella ũgĩthiĩ na mbere na gũtherema. Tigĩrĩra mwana waku nĩ amũkĩra yake, na tugaga atĩ mũtũrĩre wothe wa ciana citũ ũrĩ moko-inĩ maitũ. Tigĩrĩra atĩ mwana waku nĩ amũkĩra njanjo ici cia measles. Thaa 2 hetũkĩte ndagĩka 27. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Haya, nitwacoka riu na twina wakiri Ng'ang'a, na wakiri hindi wengi twaritie nawe na njira ya thimu nitwaririe horo wigie data privacy, na data privacy riu nitwatwikire tumihuthagire o uria tukwenda. Na njira nguhi tahutiria muthikiriria witu umwire data privacy ni kina ni kuga atia. Thengio muno. Data privacy na ringi ni itagwo data protection, ni kuga ati he maundu magukonie kana he information ikonie mundu kiumbe iria itagirirwo gukorwo ikihuthirwo kana ikirogotwo na njira itaringaine na watho wa data privacy. Kuo ni kuga he tu maundu twaku binafsi na twakwa binafsi tutagirire ni gukorwo hi tugisambazwo kana gukorwo tukihuthika itekumenya itetikiritie kana mundu ucio arahuthira uhoro ucio gutire watho uramwitikiria gukorwo agikoguo agikoguo areka. Na no njuge ino ni it's a constitutional right. Data privacy is a constitutional right. Tondu hindi ria twathondekire gatiba itu mwaka wa 2010 heicunjĩ ithatu twekirire cia goro muno, na gicunjĩ kia mbere ni gicunjĩ kia 28 28 kiria kiugaga kiria kiheaga mundu right to human dignity. Na human dignity yaku ri ni included your privacy to be respected. Na wauma hau ni hari gicunjĩ kia 31 kiria kiheanaga the right to privacy. Na gicunjĩ giki kia 31 no gicokete gikauga atirira haria muthia-ini bunge ni gathondeka watho wa data protection uria ugukorwo ukiararamia constitutional right yo ya article 31 tondu gatiba ndingigikorwo na maundu maraihu. Ho niho twaumire hau tugithondekerwo watho uyu wokire mwaka wa 2019. Gicunjĩ kiu kingi nakio kia goro muno ni gicunjĩ kia 35 kiria kitagwo the right of access to information. Uguo ni kuga nie ndi mundu kiumbe ri kana ona we wi mundu kiumbe na muthikiriria mundu kiumbe ri ni ahetwo right ya ku access kana ya gukorwo akiheo na akionio information either imukonie kana information ingihuthika kumuteithia gukinyira ihoto ciake kana ona ihoto cia mundu ungi. Kuguo ni wega tumenye data privacy ni kihoto gia gigatiba. Haya, uhoro wa data privacy ri urari uhoro wigie thimu urari uhoro wigie kuria ni njikaraga urari uhoro wigie ciana ciakwa mutumia wakwa maito witu kana andu aitu urari uhoro wa data niki. Thank you muno. Kulingana na Data Protection Act ya 2019 data igayanitio irathi igiri. Ya mbere ni personal data na ya keri itagwo sensitive personal data. Personal data ni any piece of information
iria iratuma tumenye ucio ni Jeff Kuria. Yes. Kana that is any piece of information that identifies iria ego tuteithia ku identify uyu ni Jeff. Yes. Ni aramenyekana already. That is the first irongo ria mbere. Na irongo ria keri ri ni information iria ingihuthika ku identify. Ino ya mbere already ni umenyekanite taru ingikiheana ritwa Jeff Kuria wa Inorori ithe gutiamenyekana ucio niwe niguo no ingiuga Jeff Kuria ri oguo tu Jeff Kuria ri Jeff Kuria aingi wanyita no riu ino irauga ni Jeff Kuria wa Inoro already oni ra ku identify neno rega Jeff Kuria ri ona gutuika ndi ku identify ri no ihuthike go identify tondu ingigikorwo ndina ingigithio na mtandao ine njuge Jeff Kuria ndehero Jeff Kuria ria othe meku hihi ingifatara only another piece of information kumenya Jeff Kuria ria information yake raheanagwo ri niwe wa Inoro yo ni personal data na personal data ni indo ta gibande maritwa email address na indo ta icio au nitwiguithania twi hamwe nginya hau tuthie kwe sensitive personal data otoria kiugo kiu kireto sensitive ni kuga atiriri ino ni ndeto ina kauritu hanini tondu tari na ndeto ino ni maundu ta race ni maundu ta your health details ni maundu ta your property details na icio nicio nacio nicikiritwo kirathi kingi ke igaiguru tondu riu ici nacio ni indo very sensitive na information iyo hindira ya korwo ni rahuthirwo uria gutagirire ri ukona ni thina munene muno hari mundu ucio mwene uhoro ucio na riu kuringana na watho uyu wa data privacy mundu etagwo data subject kuri na maundu maingi makoretwo magithie kuo na andu aingi matunyitwo muno indo ni andu mundu agagutunya kindu halo guku ni kwa Inoro jitagwo Jeff Kuria we handu hakuhi na thimu mundu ucio agakuiya mundu ucio uraia na ritwa riakwa kana ria muhia kana ria karwimbo mundu ucio nake uraia ni atia horo wake thank you muno ona ngigucokagiria kiuria kiu njuge atiriri data privacy ndirugamagia ika ni nyitanagira na tumaundu tungi twingi tondu tariu ugo wagweta nona hau hena fraud ugo wagweta nona hau hena kindu gitagwo cyber crime na oho hena kindu gitagwo social engineering kuguo data privacy ndikwenda kurorwo ndiroraga tutimiroraga ona mwena omwe tu wa privacy ni tunyitithanagia na maundu macio mangi mariho kuguo hindiria mundu eka uguo ri already that is a criminal offense that's number 1 na ino a criminal offense ri mundu ucio ni agirirwo ni kuriportwo borithi na wana wa reporta borithi ri borithi mena uigiririki wa gwika uthuthuria manyitanire na okorwo ni bia cia tumo thimu-ini mbeca icio he handu ikarutirwo no anyita manyitanire na kambuni icio ciheanaga utungata ucio ri ni magirirwo ni gwika uthuthuria na hamenyekane atiriri mundu ucio wahurite thimu ri ari hana na hana ri mbeca icio ciatumirwo thimu-ini ino kana account-ini ino na ciaruteirwo hana account ino ni ikamenyekana ni yao na oho nginyagia taru aria mara fegi ciao irahutio ni kuri a special unit ikoragwo Central Bank etagwo Banking Fraud Investigation Department riu acio nio mateithanagia na investigations na makahota nginyagia kuhakikisha andu acio ni manyitwo na ni moerwo makinya maria magirire makiwatho Banking Fraud Investigations Department BFID makoragwo Central Bank oho no njuge atiriri ona ithue twina uigiririki ithuĩ ta muingi tondu no amenya no turemwo ni gukontrol aria marahura thimu no hindi ria mundu akuhurira thimu na akwira ni wakuna riu namba ni ciamenyekire riu angikorwo mundu arakuhurira kuma akwira arakuhurira kuma Safaricom
already na mbere ya Safaricom mahuthagira kuhurira andu ni yoikaine mundu angikuhurira kwire niwe Jeff Kuria na redo no tutikae kuhanyukaga muno kuheana ndeto cito na oho indo ta pini pini na githungu ni kuga atiriri personal identification number na tariu umuthi uyu fegi yaku wona wathie na wagia mobile banking for example no kero sete pini yaku ungithie na kuu nanja ukorwo we niwe waheana pini ni harito muno fegi yo kuoneka ina mahitia Dukana ni wanyita hamwe tondu pini ni namba yaku we mwene ya thiri na niyo authorizaga those transactions kuguo tumimenyerere muno uria turahuthira information itu na uria turaheana na muno ginyagia ni gutuikaga uria mundu athiaga ugathi ugakora handu public wifi uka login ukajia ku login your account unaona uguo ringi ni gutuikaga icio ni imwe ya risk exposures iria citumaga twikore to defrauditwo. Aya forgery nayo ni iriku? Forgery ni muthuri na mutumia hari murenda kwendia kindu kia mundu uria ungi aga forge signature ihi nacio icio ciforaga nda which category? Forgery is a criminal offense na forgery ni kuga atiriri mundu nioire kana he mundu wekirire kirore handu akiuga ni Jeff wekira kirore na to muthuri na mutumia aca forgery ni hapenaga njira-ini nyingi muno tondu ona biacara-ini hapenaga nona noguo ni kuga atiriri he mundu wahananirie kirore giaku nigetha ahote hihi kuona mbeca fulani ahote gutransfer mugunda ahote gwika uguo na uguo so that is a criminal offense na ikoragwo borithi-ini na mundu uria we involved na forgery na niko kiri ataramu aria mekaga document examination na makahota kumenya na kuga atiriri ino sign ino giki kirore tikia Jeff nigia forjirwo na wona maheana report yo niwe huthikaga ginya igoti-ini. Haya kuri na ciuri irorio ni tondu wa maundu maria makoretwo mekuo Kenya na muno makiria ni tondu wa andu aria maronekana ta marahinyiriria muingi riu Gen Z makauga ni Jeff Kuria we ni ukoretwo ukinyitanira na andu aria maratuhinyiriria haya makaneana namba yakwa makaneana namba ya muciari akono ri mutumia makaneana makauga ciana ciaku ithomaga kuna maundu ta macio makaiga salimia huyo salimia huyu riu ri mami agiukira Jeff no juge na hau ni handu harito na hatire na straight answer tondu umana kihoto ni atiriri kwina andu maraigua matakenete hihi ni uria mwathanire wa bururi urathie niguo na ohori taru go example githaka-ini ri tuga we mugwemi na we mugwemi ni wahura thwariga mshale wa kuguru niguo ndungicoka ningi dictate uria thwariga yo iguthie ni rathua na already ni umihurire rithathi ni umihurire rithathi atiriri handu hau ti hathaka na mitaratara ikuo ya watho na njira iria cingihuthika ciringaine na watho tondu wa mbere ni marahatarisha maisha no makorwo makihatarisha maisha maku wa keri ni marahatarisha maisha ma andu aria magukuhiriirie na wa gatatu ni marauna watho tondu watho ndwitikiritie na ni kihoto giaku gia gatiba to have your privacy respected including unnecessary disclosure of your internal family affairs tuyamwe kuguo mundu ureka uguo already ni arauna ti watho ngio wothe arauna gatiba tondu kifungo kia 31 article 31 of the constitution ni ati we ni uri na right ndugakorwo information ya your family matters ikidisclosure unnecessarily Wanyita no ru ohori I think people are trying to express their views but now they are going overboard. They are doing it against the law unaona tukiugiria one bururi wa rule of law reu no tukiende some restraint
na kana no twende kana no twihoe andu makahuthagira njira iria ciagirire wanyita yes na oho ringi na ringi ni kurakorwo hindi maundu macio makiumira ri mararehwo hihi ringi ni miario reckless wanyita taru ukaigua mundu ni auga ni ingikorwo ndi kwa muhiano hypothetically yes ni ingikorwo ndi president muthenya umwe acio the marokira makianagira na ciana nini cigakorwo ikihuyukira hihi thirikari kana mundu fulani ingiamba kuga mambe mahoro rithathi o mundu sorry o mundu ahoro rithathi so when you look at it that way ukona ona hono hari na incitement nwanyita tondu mundu ucio gukiuga atire nie ndire na mundu wa kungitira to ndihana ta ciana cia mundu uriku cio mundu uria cia mundu ucio iria ithomagira mathukuru na ikoragwo na mabodyguard kuguo kona ona watongoria aria twina ori na andu aria mekuo na influence ni mekwendwo ma exercise accountability na restraint hindi ria marakiaria kana hindi ria marauga maundu kuja in the public yes kuri maundu maingi ona ithu tukorwo tukiheana riu ngakiuga nie kumuthi ndirakenyua hana thiaga kanitha thiaga kuna ciana ciakwa ithomaga kuna hihi oro na ithu twina uigiririki ta muingi wa ndeto iria turagayana muno makiria guku mitambo-ini ya ukinyaniria now juge maundu meri wa mbere mundu akoragwo ari social being yes na mundu ni endaga gutonyana na andu aria angi na kindu tungihota kweheria na hindira mundu mukenu ri yes ni akoragwo na naturally ona kaundu karamuikaikia ga kwenda hihi gucia tariu muthi ungirwo ni wahotana Nobel ni ukwenda gucia niguo ungirwo ni wahotana kina ni ukwenda gucia ungirwo ni uguthie bururi muna ni ukwenda gucia no oho ni turona micira-ini ino ri ni irathie igakiruka miaka ndio tondu riu angikorwo igathie ugakinya handu ugakorwo ni uraheana information itauma necessary ni wa parade family yaku ni wa parade ciana ciaku ni waheana information nginyagia kuria wikaraga nona information ino hindi ria yauma yathie kuria andu angiri yes ndui ingihuthirwo na ki na njira iriku huthirwo na njira iriku kuguo ria tu advice andu ni ati ni ukwendwo ukorwo na uigiririki onawe na gucunga kidogo yes ni information iriku uraheana na kuna na kuja tondu ndukumenya mundu uria ukumioya angimihuthira na njira iriku no waume haha ni wathie building fulani werwo utiga gibande giaku na ndugutiga copy gutiga original no ikaranga ni thiku cia tati ni mahotaga gukorwo makihuthira njira rimenyaga ni iriku mahuthagira ugaikara ukona Jeff Kuria na arugama giti kuria Roy Sambu na ni arakuria ukaumira tene umuthure ikinya ni rikwagire ni gukinya thank you wa mbere watho ni ugite ene andu aria manajaga buildings ni metagwo property management ni acio ni amwe a aria magirwo ni gukorwo mena mandatory registration yes kwa office of the data commissioner todo ungirora ona watho uyu utanoka gwikirwo ri mamwe ma maundu maria matumire wende gwikirwo ri ni maundu meri undu wa mbere ni kambuni ici cia kombithanagia mbeca ukaigwa ng'ania ni arakombire na ni aragwikirite anga wita reference anga garanta ukaigwa riu we niwe urahurirwo niki ni kambuni icio nwanyita ucio ni umwe wa undu uria watumire watho uyu wikirwo undu ucio ungi wa keri ni kuonekanire kana ni kuonekanite kwina a link between collection kana personal information iria tuheanaga tuki access buildings na kwirwo anga utige gibande na maundu maya wiguaga mundu ati data ni uraririo ni andu utaramenya nia kana ni ukaigwa ati anga hihi he namba ya registerwo na gibande giaku na ndimenyekaga ya registerwo atia kuguo ni kuonekete kana specialist cyber security ni monete na privacy also ni tuonete hena link between maundu macio meri kuguo ene buildings kana kambuni iria ira manage buildings ni encouraged muno mahote gukorwo makihuthira technology na innovation especially iria ireheria access hari tuge hihi soldier uria wi hau
murango-ini. Yes. Tondu wa riri Sojoy ona hihi ni wa kambuni ingi. Nwanyita. Ndui uria o mature-initwo kana uria o mataragwo oro wigie data privacy. Ndui kana hihi mundu no akihure thimu no akihure mbica information yoneke atia na akorwo akimisambaza. Koguo kwina technologies ciukite na kambuni ingi ni iracihuthira nigetha muhote ku access building utego compromise tondu hena bata wa information yo gukorwo ikioywo. No ru ni uroria atiriri, are they collecting excessive information? Kana ni mara collect information ira ikite atia yagirire reke twambe tuikiria hanini muthikiriria twina wakiri Ng'ang'a tukiaria ciĩgiĩ data privacy. Nitugukorwo tugicokereria ndagika ici ingi itigarite ndagika 13 no mbere ndareke ngumenyithie maria tuharĩrĩirio arĩ thaa 2 kana thaa 3 itigarite ndagika 13 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia maria meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Kenya gwikirira nganja wiyathi wa borithi thutha wa President Ruto kumahe mwerekera wa kung'ethanĩra na arũrũngani. Mbeũ njĩthĩ kũhinyĩrĩria thirikari ihingie ciĩranĩro cia gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Na mũgathe President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake gũthiĩ na mbere na gũikanĩria mĩario igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri wa Kenya. Macio mangĩ maingĩ no ciahanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na reke nyambe njoke ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ nĩgetha tũrore ũrĩa gũikaire mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Tũrenda gũthiĩ harĩa ha Britam, tũrenda gũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo UNICEF nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrora ũrĩa andũ mangĩikara na to ũrĩa andũ mangĩikara nĩ ũrĩa ciana citũ cingĩikara irũmbũĩtio na njĩra njega. Tũraikara tũkiugaga atĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera mwana waku nĩ ũndũ wa bata mũno nĩ tondũ mwana ũcio nĩ ũkũmũbatara thutha ũyũ na tũkũmũbatara thutha ũyũ nĩ gũkorwo wĩkĩenda gũkorwo kĩmuona mĩaka mĩingĩ na nĩkĩo tũrauga wona weciria ũhoro wĩgiĩ korwa kana njanjo iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere nĩ wega ũtware mwana waku amũkĩre njanjo icio. Ndũgekore handũ haceke, ndũgekore handũ hatarĩ hega na mwana waku nĩ ũgĩkorwo ũgĩbatara agĩikare mĩaka mĩingĩ na to gũikara mĩaka mĩingĩ nĩ akoragwo hingo ciothe akĩrĩ mwana ũkĩrĩ na umithio mũtũrĩre-inĩ. To gũikara oro ũguo nĩ gũikara na gũikara wega, nĩ gũthecwo njanjo iria cithecanagwo na ihinda rĩrĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno na andũ aingĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mathiaga makĩheanaga megiĩ njanjo ũkarigwo thĩna wa andũ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ. Reke ngũcokerere ciĩgiĩ measles na rubella.
ino ti mirimu ya guthakwo nayo. Kenya ndirauma biyo ugwatine wa mirimu ino, na nikio turakuririkania ati ni kwari na national campaign ya mieri 9 nginya miaka 14 itagwo measles rubella, na coverage ino ndihotire gukorwo ya battery immunity nginya 95%, na counties nyingi ire thutha, na no twende ukorwo kigiriria mwana waku kumanagia na pneumonia, kuharwo, ona brain damage na ikuo. Na rubella ndihutagia ciana iria ciaritwo muno, ihutagia ciana iria ciaritwo, nikio tumia marathecwo cindano ino. Tigĩrĩra mwana waku wa ũkũrũ wa mweri ũmwe na mĩeri 9 nĩ aramũkĩra njanjo ici, na yakĩrĩa gathecwo agĩcoka thukuru. Na ningĩ to ũguo tũmũthikĩre tũrenda gũkinyia njanjo ici gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa ciana ciothe, na nĩkĩo tũngĩenda gũthingĩrĩria aciari othe makorwo magĩtwara ciana ciao. Thiĩ thibitarĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wamũkĩre njanjo ya MR kana measles rubella, na nĩ safe na ndĩkoragwo na ndĩrĩhagio oro na thumuni, neno nĩ ya kũhonokia mĩayo. Doses 2 mũthikĩrĩria, tũraria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra na njĩra ĩrĩa njega. Measles rubella nĩ njega nĩ tondũ nĩ kũgitĩra mwana waku, nĩ tondũ mũtũrĩre wa mwana waku ũrĩ moko-inĩ maku. Tigĩrĩra nĩ amũkĩra njanjo nĩgetha hote gũkorwo ũgĩikara wega. Nĩ thaa 2 kana thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 10 twĩ haha na bwana Ng'ang'a. Ng'ang'a, yes please, no tũthiĩte wega mũno. Thimũ rĩ, kũrĩa ndĩrona angĩ nao makoragwo makĩhack, nao hackers makoragwo rungu rwa watho ũrĩkũ? Thank you muno. Kwĩna njĩra igĩrĩ. Wa mbere ucio ukoragwo wi that's a cyber crime. Yes. Na makoragwo me rungu rwa watho ũrĩa wĩtagwo Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Yes. Na oho no tũrĩ the normal criminal legislations, criminal procedure code, yes, na penal code. But within that umenye kuhack already that is unauthorized access. Na githungu yo itagwo kana na language ya data privacy yo itagwo data breach. Tondu ni unauthorized and unlawful access ya information. Na muno riu haha ni makambuni. Na tondu ni tugire makambuni ni mari na uigirĩrĩki wa kuhakikisha ati ni magitira personal data iria moete ya andu kiumberi. Yes. Koguo hau niho magirirwo ni gukorwo mekite maundu meri. Undu wa mbere witagwo privacy by design. Uguo ni kuga system ciao ri ndira maracithondeka ri magakorwo macihotithĩtie kugitira maundu ta hacking kana unauthorized access. Now tondu hindi iria kwa hakwo ri na information ya korwo ki access ri, yes, na ringi hihi no ihuthirwo uria gutagiriire ri, hau niho gikoraga hihi kambuni iyo ni yathitangwo. Okay, yes, tuge bengi fulani ihakwo na information ya andu yoyo. Koguo riu andu aya information yao ya hakwo na yahuthirwo uria gutagiriire ri, no mathitange bengi no mathitange bengi, just as an example. Okay. Riu ri na hacking ri, by the way ri, the easiest one of the easiest tool for a hacker ni mundu kiumbe. Tondu hindi ria wathie handu hena public wifi ogara Kenya bed irigite gukorwo kana hindi iria password ciaku ciothe ni ihanaine. Jeff 123 kandu very easy. Jeff Kuria 2021 leo password yaku ya maundu mo. Ni kwa niguo ingihota guka na njajie ku guess ni ndagia email yaku njajie ku guess Jeff ri angika atia, kana ringi kwi andu angi ona mahuthagira birthday birthday mwaka wa guciarwo, yes, angi mahuthagira admission numbers ciao cia okorwo ni kuna na kuna, unaona, yes, very easy. Kugo nikio twiragwo utanathondekaga password, yes, uka make sure ni wathondeka very strong password na uka avoid guciaga password ciaku na andu na pia uka avoid guciandikaga handu. Riu mundu password ciake ciothe ci diary-ini yake kabuku-ini handu kangiura information yake yothe ndieka ino ni ya bengi, ino ni ya thimu, ino ni ya thimu, ino ni email, uguo yes, kagwa moko-ini moru we hatikaini. Something else, ma link andu matumagirwo ukahingura click yes link
there's a link that da click it sometimes back daumanirie na kugura thimu njeru aya link hiyo ona thimu ikirete oguo ri ndonaga ma advert mokete ukageria commute ukageria hotaga so link ici andu matumagirwo twimenyerere muno tondu ringi uraheo link na kwi link ingi uka ihana fiu ino ni ya Jeff na ni ya bia ihana ino ni ya Royal Media Services kuhihinya oguo ugakorwo ni wikirio kundu kungi hari andu angi makorwo na taruthi kuicia andu marakiga tu biashara kane online kane ku ukande hana M-Pesa kana kuria nguhuthira ngacoka ngahuthira ku advertise no nyone wuru no nyano nani watho no nawe ni watho angikorwo hindi iria twanjanagiriria ri tutiegwithanetie atiriri ati na beno ndakuheri ni uri mihuthagira gwika advertisement tondu riu when it comes to marketing consent ni fataranagia tondu riu urahuthira information yakwa gusambaza products yaku for profit koguo he kindu gitagwo purpose limitation agikorwo ndaheana namba ciakwa kana namba ciakwa waciona only for purposes of paying ndwagirirwo ni gucihuthira gwika undu ungi nacio niguo itakwirite ni ndetikira wanyita no oho tondu no turenda tukurie biashara ri na watho uyu na niguo ngwenda kuga maybe as my parting shot watho uyu nduthondeketwo nigetha urituhie urutire wa biashara uthondeketwo nigetha riri turehe uigiririki kuri andu aria mareka mareka biashara nigetha tutikae kuhuthira personal data ya muingi uria gutagiriire koguo ni mahitia na no na ni njugaga uguo muno ona ingi ka duka-ini yaku kana ona salon-ini yaku kana kinyuthi giaku na unyenje wega na uhure kabisa ndwitikiritio kuhuthira kabisa kau kwa advertise itangikorwo nie ni ngwirite no uhuthire wiki atia na kwina cira utuitwo wa a lady a very respected lady in our community wathire handu salon makimuthondeka wega na magikena magicoka makimuhura kabisa magikahuthira gwika advertising na kambuni iyo ni yafainirwo kana salon iyo ni yafainirwo ciringi 500 hira ndonete kundu no gukututhiaga gugikena gugutwarite arataku mwahuro kabisa we hurukite ukona group yanyu ya mahoya ya kuhingana kwinyerekia ibangaiga ithe turenyerekia na mundu gwitwa Jeff no gupondara ndio ri oho ri hena kirafu kirafu kiho popular giguko kirio guko kirimani kihathutha ni kiahurirwo penalty ni tondu wa kuhuthira mbica cia andu mari kuke kirafu-ini kiu so muno hindi urahuthira maundu macio for advertising ni mo thia ringi magoka uru no ni twiraga ene biashara atiriri uguo ti kuga ati ndungihura andu mbica no hote gucihuthira no he makinya maria wagirirwo ni gwika atia gukinya na riu hindi ria andu acio magiuka wabici-ini gwitu kana twakorwo na miario nao ri niguo tuma adviceaga na tukamera makinya ni maya maria wagirirwo ni gwika atia ni kuhuthira nigetha ukorwo wi compliant no hote guthie na mbere na biashara ini ha ndathie naho ha hari mukawa hau twathie na ciro uyu twathie na ciro tunyuite gacai kana tunyuite kira turanyua ri mundu ahure kabisa auge na Jeff Kuria etuaga muthuri wa kanitha ndamuona mena muhiki fulani ekire mundu ucio no akijukirio makija make watho mara moja kuringana na tugaga okesi na githongo tugaga atiriri every case tilts on its own facts case ni tofauti kuguo iyo no irorwo na yoneke uria ingigwa under cybercrime act no anyita bado kuringana na circumstances ya kesi iyo no turore uria ingiingira under the Data Protection Act but the easiest route ni kumioya as a criminal as a criminal offense. Thank you very much. Twacokia ngatho muno muthuri ugwitwo Ng'ang'a tondu wa guka
wagithie kuria kwanyu ugitugeithie muno kana ugeithie ndona kumwena ucio wasalimia sana kundu mite ngugeithie etagwo Robert Fio Robert Fio ni wakuria njiraga ngugeithie muno kwa ni nderu ni wega na baba wa mena mamu magaithike ni aratakwa me hari ya nderu mwena wa Ndia. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Tumana wakiri Ng'ang'a na wakiri tukwaragia maundu megie data privacy ni waigua riu tugaga mugi ni mutare na tugaga wewe gaikara wimenyereire no gakimenyera ndugeke mahitie ta mau ka we mundu wa biashara ka urathi ukineanaga namba ciaku cia thimu kana mbica ciaku ugaikara wimenyereire thaa 3 cia rucine mathaa kwa Inoro tukiririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Kenya gwikirira nganja wiathi wa mbutu ya borithi thutha wa Ruto kumahe mwerekera wa kuhuthira hinya kung'ethanira na rurungani mbeũ njĩthĩ kuhinyĩrĩria thirikari ihingie ciĩranĩro cia guthondeka mieke ya mawĩra na mũgathe Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua no marathiĩ na mbere gũikanĩria mĩario igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri. Unajua watu wanataka kududanganya ni kama hawa vijana walikosa kazi ati wakati mimi nimekuwa rais. Mimi nataka niwaulize, kwani vijana wote Kenya hii walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Aria turathoma ni kurikia turathie ku na tondu nginya mwihoko nduratuhe uhoro cio wa kwiguza githuri ni uthire thiini wa thirikari na twanjiririe kuonio mwerekeo. Riu bururi wa Kenya ni wathuka agikwa muthamaki wa bururi ekuga turatho maguru na wandu ake matuhure na miuthi na mathira namo matuingihire Gen Z no kera kaya riu bururi ni kothire riu no gukoro kiganda kia wheelchair ni aramenya atiriri ni gikureta wheelchair Kenya andu mabura rithathi cia maguru ni getha tetheke. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ mekĩrĩire nganja wĩyathi ũrĩa ũrĩ na mbũtũ ya borithi thutha gũkorwo makĩheo mwerekera ica ikuhĩ nĩ anene a thirikari wa ũrĩa mekũng'ethanĩra na rũrũngani. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba kunyita mbaru ciĩko cia borithi kuhuthira hinya mukiruku. Ni ũhoro ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ makiuga ciĩko icio nĩ mũgarũ na watho na atĩ maabitha kĩũmbe harĩa marĩũragaga mũingĩ nĩo marĩherithagio. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. As required by Article 245 of the Constitution, the Inspector General of Police is mandated to exercise independent command over the National Police Service. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mwaka-inĩ wa 2022 ndagĩka nini tu thutha wake kũiyũkia mathaga ma wathani kũrĩa eranĩire gũthingatithia wĩyathi wa rũhonge rwa borithi. Ĩndĩ ũtungata-inĩ wake maabitha thirikari-inĩ yake o gwata we mwene makoretwo makĩonekana gũtereba rũhonge rwa borithi. Ica ikuhĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen agĩatha borithi kũhũraga rithathi na kũraga wothe wathĩgĩrĩria gũthũkangia ceceni cia borithi. Mwenye anasumbua mawe polisi anataka kuua polisi ati atakuja kubembelezwa. Wanafikiria bunduki ni mandazi. Mĩario ĩno Murkomen acokire kũmiugũkwo thikũ igĩrĩ thutha ũcio. All the police officers understand how to use a firearm. It is clearly provided for in the National Police Service Act of 2011. It is spelled out in the law. Mũthĩ wa ira president arĩ Kilimani gũkũ Nairobi agetha maabitha a borithi kũhũraga arũrũngani njirũngi cia magũrũ arĩa monekana magĩthũkangia indo cia mũingĩ. Yes, wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike. Ciumia ithatũ thiru mũtongoria
Mũtongoria wa bũrũri nĩ arutĩire mũkana rũhonge rwa borithi kuumana na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account. The citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse their authority to harm citizens. Honge cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ igĩtetia mwerekera ũyũ makĩenda rũhonge rwa borithi gũtungata ta ũrĩa rwathĩrĩirwo nĩ gatiba. Hussein Khalid nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Vocal Africa. Eric Omondi arĩ nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. The first course of action by the police should be to arrest a suspect, not to immediately shoot when you see someone committing a crime. We need prayers because when the president asks servicemen to shoot citizens, unajua katika hiyo chaos, you never know. You see, kuna mawe, kuna tear gas, so ukienda kupiga mguu utapiga kichwa. Mũthĩ wa Sabasaba kiumia gĩkĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ akinyĩrĩirie bata wa rũhonge rũrũ kũigĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ndũgamano ya mĩario gatagatĩ ka mũgathe William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ndĩgũtigithagĩria yatĩra. Ruto oigĩte Rigathĩ agĩrĩire kwandĩkithia ndũmĩrĩri na honge cia ũgitĩri thutha gũcukĩra thirikari mahĩtia ma gũkorwo ĩrarũgamĩrĩire nyanake ithũkangie biacara cia mũingĩ wa kĩrĩma hĩndĩ ya mĩrũrũngano. No rĩu Rigathĩ ũrĩa raumagarire hwaĩ herekeire Amerika aroiga Ruto arĩ na itemi harĩ ciĩko icio, agĩtarĩria atĩ o marecũrania kũmũthitanga igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma bara na wĩkinaĩ ICC. Jathani Kamau nĩ aratumenyithia makĩria. Nasikia kuna mtu anatangaza ati ametoa taarifa kusema ati serikali ilipanga wahuni na watu wa kubomoa biashara na kuharibu biashara na kuchoma biashara ya watu wa jamii moja. Mbere ya ũmbũkĩte ume Kenya ũtukũ wa ũkĩa ũmũthĩ agĩgĩthiĩ icera bũrũri-inĩ wa Amerika, o ta mũgĩ wa ũtukũ Gachagua ndanamerĩria gũcokeria President Ruto ũrĩa ũramũririe anĩrĩre marĩtwa ma nĩa marabanga na kũrũgamĩrĩra gũthũkagia kwa indo na wonjoria wa andũ a kĩrĩma. Gachagua agwetete na gatengũra Ruto we mwene ta we ararũgamĩrĩra mwanangĩko wa wonjoria na indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana hĩndĩ ya mĩrũngano gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Gachagua nĩ agerekanĩte na Ruto ũrĩa ũmũrĩtie andĩkithie riboti angĩkorwo na ũmania mabangĩte wanangĩki ũcio. No Gachagua akauga thirikari nĩ wĩmĩitũ ĩrĩa ĩratabania ngero icio na gũtirĩ kinya ngĩmatacokeria kuona nĩyo ĩmatũmĩte. Kama huyo mtu ni mwanaume kamili, atuambie hiyo hawa watu ni kina nani, aende aandikishe statement aseme ni mtu fulani, ni kiongozi fulani, ni sehemu fulani. Kutangaza tu mambo ya ujinga kwa mitandao ya mambo ya siasa is unacceptable. Rĩu Gachagua augĩte matigwandĩkithia mateta mao gwĩbirithia Kenya, no megũthiĩ igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa kũrũa na mbara na wĩkinaĩ rĩa The Hague bũrũri-inĩ wa Netherlands nĩrĩo ICC, kũrĩa augĩte Ruto ti mũgeni kũu. Gachagua augĩte Ruto nĩ agarũrũkĩte andũ a kĩrĩma na thengia wa kũmũitĩrĩra makĩria ma kura milioni 3,400,000 iria ciatũmire atuĩke mũtongoria wa gatano wa bũrũri. Augĩte kuongerera kĩronda cumbĩ thutha wa andũ arĩa maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. President ndanatũma ndũmĩrĩri cia macakaya, no arathiĩ na mbere kũria borithi kũratha arũrũngani rithathi cia magũrũ. Ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ meyũmĩrĩrie, nyũmba itũ ĩ hatĩka-inĩ, tondũ William Ruto ũrĩa twathurire tũkanĩrĩcio nĩ Uhuru wa Kenyatta tũkĩaga kũmũigua nĩ atwerekeire na nĩwe ũrabangĩte indo cia andũ aitũ cianangwo. Mĩkora ĩno yothe ĩrananga indo cia andũ aitũ nĩwe ũtũmanĩte, irangĩirwo nĩ borithi na gũtirĩ mũndũ ũtarona. Ngeribatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũkomithĩtie mĩario ya mũgathe William Ruto ya gwatha borithi makahũraga rithathi magũrũ arũrũngani arĩa maratabania ũthũkangia wa indo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Aikari maroiga mĩario nĩ ya kwaga mwerekera na kĩharĩro makĩria gĩũka rĩrĩa Akenya matanyihĩire 115 moragĩtwo nĩ borithi kumana na mĩrũrũngano ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Oho moigĩte kũronania mĩario ĩrĩga kwario nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba agĩatha borithi makoragaga arĩa marahithũkĩra ceceni cia borithi nĩ arĩ na ndathimi cia mũnene wake. Kuma Kĩrĩnyaga, Johnson Mũrĩithi nĩ ararũngĩrĩria riboti ĩno.
Kama mtu wako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani? Mutongori wa bururi William Ruto riria ari munini wa mutongori wa bururi kuria akorirwo akiuga mundu ubutu ndangikenera gukorwo ari Mukenya, no muthenya wira ni arakorirwo akiuga Mukenya uyu akoragwo akivururitha thi cia maguru. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Ni undu rakorirwo gitiga muingi bururi-ini uri na ciure nyingi uria andu marikoragwo magicagurwo makivururitha thi maguru riria mari gikundi kinene. Ni nyambira maka muno tondu ri ndaumirite ngimuthura na tumirite turi ingi muno kinya ndaumirite family yakwa thira ciana ciakwa aria mena ibande gucoka kuga ati andu maratho maguru twari atirire tukaumira ati turi arathe maguru tukamuthura kana tugeka ati twendero tugathia tukurumite gutina thina ni moke mathubure mithimo no uma ni atiriri marareta andu makuthukia biathara ciene macoke muge tuburwe mithimo. Miaria kurekereria rithathi kuri mbuto ya borithi ni rigite kurutwo ni minister ugitiri wa thiri no Kipchumba Murkomen guku angi makiuria kana ni kuara korirwo gikindira miaria eno. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Anyitithanirie riu ndeto icio ciake na iria cia Murkomen ni imwe. Murkomen yaugire shoot to kill wakuheriria borithi na akio ni auga andu maratho maguru. Tona taragio ageka uu ndeko akimaanisha uria arauga akiaria akwa akiaria horo wa bi ndeko straight. Ariu bururi wa Kenya ni wathuka agikwa muthamaki wa bururi ekuga turatho maguru na wandu ake matuhure na miuthi na mathira namo matwingihire Gen Z no kera akaya riu bururi ni kothirire. Thutha wa guthurwo mwaka wa 2022 mutongori wa bururi ni akorirwo akiuga maundu ta mama tigakorwo makibanika bururi-ini undu ruthiite na mbere na gwikiriro nganja ni muingi. There shall never be another occasion where we have bodies of Kenyans in Rivayala. It will never happen again. Ugire borithi ni independent ona gugituika ona mbeca ciao ni cigwa ikando ni marikagira maundu mao riu ningi ni marabewa onda cikume iguru ona turari gwa atiriri bururi urorete na ithu turite na uhoro cia atiri gutiri mawira no ni atwiri ni agethera yuthi mawira ni atwiriire ithu turani na kiatiriri atwiriire na ndaratuhe ni twi gutiri mawira yes no riu ena mo amenyaga me handu na yagitwiriire ndagituhe riu no gukorwo kiganda kia wheelchair ni aramenya atiriri ni gikureta wheelchair Kenya andu mabura rithathi cia maguru ni getha tetheke. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Muciĩ wa tuginotana Mbeũ njĩthĩ matanyiheire mirioni ĩmwe nĩ marĩkagia gĩthomo kĩa igũrũ o mwaka thutha wa gũtiriha kothi ngũrani na makahumbwo thũmbĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ mekwandĩkwo mawĩra. Ĩndĩ kumana na mathĩngĩthĩ marĩa makoretwo magomeire wonjoria wa bũrũri, mĩeke ya mawĩra nĩ kunderete thutha wa kambuni nyingĩ kũhingwo na ingĩ ona igathamĩra mabũrũri tũrigainie. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa ndari, gĩkĩro kĩa wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ rĩu kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. Nĩ ũhoro ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto eheranĩtie naguo, akiuga ona atanaingĩra wathani-inĩ thĩna ũcio warĩ o kuo. Ĩndĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Moro maroiga Ruto nĩwe weranĩire hĩndĩ ya kambeini atĩ angĩkoya mathaga ma wathani thirikari yake ĩgathondekaga mĩeke ya mawĩra mirioni 4 o mwaka, rĩu makĩenda hingie ciĩranĩro ciake. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Kwa hii mpango ya Hustler Nation, hii mpango ya kazi ni kazi, tunasema mwaka ujao priority number 1 tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayowapa hawa watoto wetu nafasi ya kazi, nafasi milioni 4 ya kwanza. Hawa watoto wapate kazi kabla hatujapanga mambo mengine yote. Mĩario ya President William Ruto hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 akĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkamathondekera mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ wona athurwo. Hĩndĩ mĩaka 3 thutha wake kũiyũkia wathani wa bũrũri, President akionekana kugũkwo mĩario yake. Unajua watu wanataka kududanganya ni kama hawa vijana walikosa kazi ati wakati mimi nimekuwa rais. Mimi nataka niwaulize, kwani vijana wote Kenya hii walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Tuache upuzi bwana. Hiyo ni upumbavu hiyo. Akeria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Kilimani Nairobi muthenya wa ira, President William Ruto arokĩrĩire ang'etheri yake akiuga makoretwo makĩenda kũmũkuithia mũrigo wa wagi wa mawĩra, thĩna ũrĩa warĩ okuo ona wathani-inĩ wa atongoria angĩ a bũrũri. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ magĩkũmithia mĩario ya President makiuga nĩ akorirwo akĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ iria aremetwo kũmahingĩria. Rĩandĩkithia rĩakwa rĩrĩa ingiuga
mangĩkarĩ nĩ meranĩra ciĩranĩro ciao magatigĩrĩra nĩ mahingia iganda iria ciagĩkuire tene rĩ magatigĩrĩra nĩ cia thundũka rĩngĩ nĩguo mawĩra na youths mone mawĩra ma kũruta ora mara promise andũ nĩ ekĩguo nĩ atiga utinda akiuga atĩ anga president mumathere anga andũ matena mawĩra we okire na athurro tondũ nĩ onanire capability ya kũheta solution koguo solution nĩyo eranire vende ya campaign nĩ amerete na ame execute Moritie president akorwo agĩũka na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ na mbeũ njĩthĩ handũ ha kũmahe mĩkana arĩa tũrathoma nĩ kũrĩkia tũrathiĩ kũ na tondũ nginya mwĩhoko ndũratũhe ũhoro ũcio wa kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũthire thĩinĩ wa thirikari na twanjĩrĩrie kuonio mwerekeo na twanjĩrĩrie kuonio gacĩra karĩa kangĩtũma bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere na njĩra njega handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna Inoro rũcinĩ Mũhĩa wa Maina tutirihe na ũhoro wa kĩeha kũrĩa kathi mũnene bũrũri-inĩ Sheikh Abdurrahim Hussein Athman arĩkĩtie kũhurũka mũtongoria ũcio wa dini ya Ithĩramu akuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa kathi Abdurrahim Hussein atongoria ikĩro ngũrani na mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya magĩtongorio nĩ imam wa mũthigiti wa Jamia gũkũ Nairobi Jamaluddin Osman oro hamwe na rũhonge rwa igoti bũrũri-inĩ kathi ũcio amũrirwo gũtuĩka kana amũrirwo gĩkĩro-inĩ kĩu mĩaka ĩrĩ mĩthiru thutha ũrĩa watungataga mbere yake Sheikh Ahmed Sharif Mukhdar kũhurũka wĩra na kũrĩ mwaka wa 2016 Hussein nĩ athukĩirwo ngerenwa ya mũruti wĩra mwega makĩria thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo agĩtungata ta kathi wa igoti rĩa Mombatha mũtigaire kathi Sheikh Abdurrahim Hussein Athman rĩu erĩgĩrĩirwo kũhurũkio ũmũthĩ mbĩrĩra-inĩ cia Gĩithĩramu kũrĩa mwena wa Mombatha. Riboti ĩno ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ũkwamũkĩra matemo ikĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu anyititemi a mathako ma mũbira wa magũrũ wa airĩtu mwena wa Kajiado maugĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya gũcokia ligi ya mũbira wa magũrũ wa airĩtu ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria harĩ gwĩkũria wona marĩkia mathomo mao ma secondary. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria mũthako wa mũbira wa magũrũ wa airĩtu ũkoretwo ũnyitithĩtio thing'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na mbĩtĩka cia ica ikuhĩ cia mathukuru ma thekondarĩ igĩkĩra hinya gũcokereria kwa ligi ciao. They are sending a signal that we are going for the regionals and also next year we will be there and we shall never back down. Kũringana na kocha wa timu ya airĩtu ya thukuru wa Ngũrũi James Sankare, ligi ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria airĩtu aya ona marĩkia gĩthomo kĩa thekondarĩ. Irajirie airĩtu Kajiado North na nĩ ngwenda gũsupport federation na nĩ iratũ keep busy mũno na nĩ tũteithĩtie mũno ku improve nginya gũkinya handũ harĩa tũkinyĩte. Na no tũkwenderea gũthaka tũthakĩte first leg ũguo thutha wa ĩno no tũgũkorwo twĩ busy tũgũkorwo na second leg ĩkĩenderea thutha wa kĩndũ wiki 2-3 na thutha wa ũguo principal arĩ na mũbango nĩ tũrenda gũthaka ligi ya Nairobi nĩguo tũhote kũgĩa more exposure nĩguo mathako mayo na magĩkinya tũgakorwo twĩ tayari na nĩguo na athaki arĩa marĩkia form 4 makahota kũjoin timu ĩno arĩa marenderea tukahota gũthaka nja twĩra family ĩmwe nĩguo tũtikagĩa na limitation atĩ no team mathako ma mũbira wa airĩtu no nĩtũkũ incorporate nginya na athaki arĩa marĩkĩtie na menja tũthake twĩ timu. Airĩtu makiuga ũyũ nĩ mweke mwega wa gũkũria taranda ciao. Inaweza nisaidia cause naona hizi ligi za nje pia unaweza pata scholarship. Mtu anaweza kuchukua amue kusomesha ama amue kukutrainisha. Maretio hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa kaunti iria iraharĩrĩirio thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Laisa Hills Rongai. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie.
Nao arugamiriri a kiama kia mahenya kaunti-ini ya Nyandarua nimoritio kuma wabici na kuharurukaga nginyagia ngathi-ini cia matura nigetha gukuria heo cia ateng'eri a kaunti ino kuma ngathi-ini ici cia thi. Riboti ino ina Patrice Simbili. Matongoretio ni coaches kana arutani a muthako wa mahenya thiini wa kaunti ya Nyandarua na aria ni William na Kariuki. Coaches Park ni mashakaete ni uria kiheo giki kia mahenya gitaratandikirwo rugenge rwa Nyandarua kuria maugite nigetha kuona kiheo giki kirathi na mbere na gitirathira ni wega thirikari ya kaunti ya Nyandarua kunyitanira na wabici ya mahenya rugenge korwo makiambika mihang'o miandadaku na mikinyanĩru ya kuo mbeũ njĩthĩ arĩa me icagi-inĩ na arĩa matanaheirwo na kĩheo gĩkĩ kĩa mahenya onao nĩ marakinyĩrwo na gũtangĩkĩrwo na njĩra ya gũkuruhanagio ikari-inĩ rĩa mashindano-inĩ ma mathako ma mahenya kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tungetaka wahisani wema wajitokeze ili wakuje tuinue vipaji vya wanamichezo. Njĩtagwo Park Mwigiki na hau Kabere wa Athletics Kenya tũkũria ihinda rĩrĩ athletics. Malaria ihinda thirikari ya kaunti ino ya Nyandarua ikoretwo igĩkĩrĩrwo na ĩkĩhinyĩrĩrio na kũrio ikorwo igĩaka iharo nigetha mbeũ njĩthĩ mone kwa gũthakagĩra na gũkũria taranda ciao cia mathako mwanya mwanya. Nĩho tũreuria tiri na tondũ thirikari nĩ ĩrageria ku empower ayumbe arĩa marathimitwo na gũkorwo mena iheo cia gũthakĩra ko angĩkorwo matirĩ kĩharo. Rĩu hau nĩho twĩna ũru na tũkaigua twĩna ruo rũnene muno. Kuma mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Mũtumba wa mathako na Inooro FM. Moshene kwa nemire ni nyendago andu turonana tukaga tugatindania nawe wĩra-inĩ arĩa werutaga toni ngakũrĩ anake ingehoyo tutũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Tena ngoro yakwa yothe nĩatĩ ngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩgũtũire werirĩirie nĩ kaba niĩ ndũre njethaga njoni ngakũrĩ anake ingĩhoyo tutũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Harĩ nyĩmbo wendete gũthaka hanyu wĩra-inĩ ũrĩa mũthenya ndĩciguaga ngathoka kĩongo nĩ gũkũmicingo kaihenya toni ngakũrĩ anake ingĩhoyo tutũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Wacaria gaitũ Hamisi nawe ndatigĩirwo ũthaka waku na wega waku gatirĩ ũngĩ ingĩmũiganania wanyenire ũrĩa ndatarie nĩ maingĩ mũno wandeithirie toni ngakũrĩ anake ingĩhoyo tutũtũranie na Ngai akũhe
matuko maingi thayo gikeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru Leon Kanyuda Salimia Havana sana Uhoyangai tutorie wendo na njarara milie miaka Tukanage mundo gagoteithia kana guthie ndungu etirie Toaninga kure anake inge oyo tutotoranie Nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru Nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru Maito akare Itherie tati tu Wendo nyondo tangetarere katike undu gya kwepangira Ni mufango anga iwe mwene atire mundu ungegarura Toaninga kure anake inge oyo tutotoranie Nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru Nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru Emani waturako Ona wajoan mongelirie Odari kana Karogano Kadidu tumwitaga Salim Young na haria atumia mahurira kuma kuria Githunguri majira mekwenda ruboro wa maramwita Father Martin acha etagwo mwalimu MN Martin ti father uyu ni nyimbo cia Catholic ainaga no ti father kone kundu gugwitwo Murang'a County mwalimu MN Martin ngugucaria muthenya omwe tutirigite kuonana no ni thaa 3 hitukitie ndagika 27 oguo reke twambe turore uria maundu maikarite mwena uyu na uririkane mbeca cirio guku muthikiriria o turenda ikarange kuririkanagia ati ndukage kwaga mbia ati wigwatagio kauga mbeca gutire mbia guku ciekuo kuria kware mbeca maisha na bani *272 1 hash *272 1 hash thaa 3 na ndagika 27 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Muciĩ watu ginotana ndugetekere kuona dalili cia murimu oya kanya gaka ugekinya Westside Mall Naikuru tariki 11 mweri wa mugwanja klinikini ya muthenya umwe ya Aga Khan University Hospital niguo uthurimuo consultation ni ciringi 3,950 tu hora 0711 092594 Mami, kairo kumchuzi mix irathirire. Tamakane thiru. Ai, naru atia. Goko mundu aramitukania ri kwenda. Ta thoguo ri aramikira githeri-ini. Nie gitowero-ini. Nawe no kire chips utamekirite. Hau ni mamami. Kegutho ke duka-ini ukagura Royco mchuzi mix igi. Reke hiu ke duka-ini ngakora Royco mchuzi mix igi. Niguo ro mundu athie na mbere na gwitukanirio ri kwenda. Thie na mbere na kuruga uria ukwenda. Huthira Royco mchuzi mix irio-ini ciothe ni undu wa mucamo wa mwanya. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu
kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu gwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Aya, ndahiuka moja kwa moja ginya kuria gugwitwo mwena wa Msafi. Ndathie kwa Msafi muthikiriria nigetha hote gukorwo ukimenya uria gukorwo ngigutariria uria maundu maikaire na to guikara ni maundu makagira ni ukwenda gukorwo ugithambia nguo ciaku ithere makiria ni ukwenda gukorwo ukidira na maroro mothe mathiririkire na njira njega riu tathikiriria Msafi ni njega kuri we tondu ni unogete uraigua boekanite oro uguo ni tondu wa kuhura nguo gutiendaga ithere muthikiriria uhurite maita maingi na maroro matirauma riu ni hinda riaku ria guthama uthie Msafi washing powder. Ungiuria guthie Msafi niki Msafi ni koragwo na kindu gitagwo optical brighteners. Itumaga nguo ciaku cige rangi wacio akorwo ni nguo ya white ikaiga rangi wa white ginya ndagika ya mwisho. Akorwo ni nguo iria ikoragwo ciina rangi bright ikaiga rangi ucio wacio na to uguo tu igathera ni tondu ikoragwo na multi enzymes kuruta giko giothe maroro mothe kana ni ngimo kuriaga kana ni nyamo kuriaga kana ni guku ugukoretwo yahutio ni guthera shua wina Msafi na tumetaga Msafi washing powder. Kana ni mai maria tugaga ma borehole kana ni mai ma tap o haria ungikorwo gitaha mai muthikiriria Msafi de makaga. Msafi ni koragwo kinunga wega na igaituma nguo ciaku cikare wega muthenya wothe na ningi toro uguo tumuthikiriria twina maita meri twina Msafi classic na twina Msafi lavender wigore yaku muthenya wa umuthi na ni kuma gramu 25 guthii uguo na ni hari gramu 50 ni hari gramu 500 na ni hari 1 kg. Msafi etumaga nguo ciaku cikare wega utekubahatisha oro na hanini na turaugire Msafi washing powder chaguo smart value maradufu ironekana na classic rodoma na lavender na thogora kubashirira. Eneo yati karubo mukurino marikuria county-ini ya Nyeri kundu gwitagwo Karatira ni kumarariria andu cemania na gikundi gike gitu kia Msafi umenyero ngihota gukorwo kihura nguo ciaku na wikare wega ndugatindage oro hau muthikiriria hura nguo ithere wega na Msafi. Na Msafi ronekana na thogora mubashirire muthikiriria na uguo niguo tungienda wikare wega. Uyu mwalimu Emen Martin Kenya ni Kanani. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakatoliki wote kuma kuria Gongu kuria Ting'ang'a magaithike sana ifugo igire na chorus rwa mwalimu Emen Martin Kenya ni Kanani tutikamithũkangie kaya kirugerera dwake moime Misiri magethie Kanani orori muthaka wina ukinairia cieni nduru na irima toigoro ribata ona thinwe ribata Kenya ni Kanani kaya twete mwana maithori mukagathamwo neithwe Kristo eraga mwe maitho na mutionaga urori uyu wagira ona ithuĩ nĩ twagira twĩcokie Misiri tutware Kanani wahuria na nĩthuye ciakũhuria ciathira mũthenya ũkerera nĩtonga nĩũkarĩra igũrũ rĩrĩ bata ona thĩnwe rĩ bata thoma wĩra mũnene Ngai akĩmĩharĩria ta kĩganda kĩnene tũigĩtwo tũthũkũme ũcara nĩ igũrũ kĩahara nĩ twahara Kenya nĩ Kanani kaya twete mwana maithori mũkagathamwo na ithuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga ũrori ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira twĩcokie Misiri tutware Kanani wahuria na nĩthuye ciakũhuria ciathira
muthenya kerera nitonganyukarira Betito ne mwaukia na moe makaimana niwe moheyaga bura ya kemera jowe di mashangara aragu weyokire gukwa no togokwa gaide dagairimo kenyane kanani kaya duete ono maigari mokaga namo neigwe Kristo eraga mwe maina namo tionaga orario yo wagira ona idene twagira teshoke misiri totore tokanani wahuria na ngeure shako huria shagira modenya kerera getonganyukarira yoida yajahe irio tamageiciaraga twario ndaciaiyũra tũgate tũkĩendagia rũciũ twĩnjara rũhĩ twahanire tũnyoni tũgũkua tũthire na Ngai ndakerira kenyane kanani kaya twete ona maithori okaga thamo neigwe Kristo eraga mwe maitha namo tionaga orario yo wagira ona idene twagira teshoke misiri totware tokanani wahuria na ngerie shako huria shagira mothenya kerera getonganyukarira kĩndũ gĩkĩ mwetagia tahe kĩndũ ngwarĩrie ndũngĩrutwo ndutu ũtarĩ na ihaki korwo nĩ kũrĩ ũrogi no njuge tũrĩa aroge mbeca nĩcio Ngai na no muonaga toro kenyane kanani kaya twete mwana maithori okaga thamo neigwe Kristo eraga mwe maitha namo tionaga orario yo wagira ona idene twagira teshoke tumwitaga mwarimu Emen Martin kone kuria gwitagwo Murang'a County nore nyambe njoke moja kwa moja kuria gwitagwo Msafi washing kana tumwitaga Msafi washing powder ni thabuni mwega wa kuhura nguo muthikiriria na Msafi ni guteithagira ni tondu eigaga marangi mari uria mahana nguo itifendaga nguo njeru igakorwo irio njeru nerutaga maroro na maturi maria marehaga githina ni tondu ikoragwo na multi enzymes ni ikoragwo na munungo mwega muthikiriria no hure nguo na mai mothe ni ikoragwo njega kuri moko maku ona nguo ta uguo tu ni urahota gukorwo ukimigura na thogora mwega na ningi kahonokia besha ta uguo tu ironekana na sizes ciothe kuma 22 grams 50 grams 100 grams 200 500 1 kg ni kuri jasha 200 grams 500 grams 1 kg rodumu na 3.5 kg turaria ciigie Msafi powder na togo horo wigie maita meri ukirongenda gukorwo ukiona turauga chagua smart value maradufu hatiri undu ungi muthikiriria turauga ni uguo turauga chagua smart value maradufu gugu kwa Msafi we murobuye na njira njega nikyo ingenda gucoka kuo oringi no nguririkanie ati nguo ciaku ni iguikara wega ni ikununga wega ni kuhota gukorwo ugiteithaka na ta uguo tu riu ningi kweheria kindu gigwitwo maroro mothe kana ni manyeki kana ni mairio ni thufu itikirire ciaku kana ni gakuo gaku ka white hega t-shirt kamwe ukoragwo wendete na ndungienda kone thina nikio turakuririkania wega uthie kure kwa Msafi na tari muthenya wa muthi ni tugukorwo kana ni megukorwo makiaria na mundu gwitwo wa Karindi mekuria mwena wa Karati na Karuba Mukurino na andu a Msafi mekou makuonia kuhura nguo ukena nguo ciaku ngenda ikorwo ikihurwo na ni ukuona hari na utiganu munene ni wega twambe tuingire moja kwa moja guku tuigue ni atia kairuthire kuru rwimbororo rwakwa moyo
nindoka twaranĩrie nindoka twaranĩrie mĩario ndĩikagio ta njũgũma kotoi kwaria nĩ kwenda na mũrata na ndũgũ nĩ makinya kotoi kwaria nĩ kwenda na mũrata na ndũgũ nĩ makinya we kenyite ngũtinĩrie ng'arangu ndĩhoya goro yũmbũkaga na kĩrĩa meretia mũrata karĩnda gatirĩ yũmbũraga yũmbũkaga na kĩrĩa meretia mũrata karĩnda gatirĩ yũmbũraga tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoi ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane kotoi ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane tũthiĩ na mbere hani tũcoke thutha hani tũgwe na mwena hani kotoi ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane kotoi ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane Gekunde tukundane no twire mata gĩthũri-inĩ ngenaga tũkĩnyuanĩra maitũ tũkenere ũrata ũyũ witũ ngenaga tũkĩnyuanĩra maitũ tũkenere ũrata ũyũ witũ ngũhoyagĩra wone wega mĩhaka yaku yararame ũtogete nĩ ta ndogete wa maitũ mũrata nĩ twaciaranĩirwo ũtogete nĩ ta ndogete wa maitũ mũrata nĩ twaciaranĩirwo tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoi ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane kotoi ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane tũthiĩ na mbere hani tũcoke thutha hani tũgwe na mwena hani kotoi ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane kotoi ndũgũ nĩ makinya acio metagwo Wajine featuring Ade Prince kuma kũrĩa gũgwĩtwo Larry constituency ucio ũngĩ nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ nĩ Nyĩrĩkani na Rumoro thaa 3:42 nĩ mũciĩ wa Tugino Tanareke nyambe ngũtware moja kwa moja nginya kũrĩa maũndũ-inĩ megiĩ woko njoke hiũke moja kwa moja nginya kũrĩa kũrĩ rembesha maisha ngwenda rĩu twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ woko mũthenya wa Saturday. What's going on? Eni, nyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mwanya mwaka ũyũ rĩa walk ya Citizen Digital DMI Diabetes Walk ĩrĩa gatabanio tarĩki 12 mweri wa mũgwanja kuma thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari. Wĩyandĩkithio mũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI Center Jadala Place barabara-inĩ ya Ngong Road kana taũni ya Nairobi nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ici 0722 755 828. Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services ũnyitanĩrĩire na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for children with diabetes, inspire hope. Arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 17. Reke tũtwarithie rĩu kana tũkuone ngari iria ũngĩhoka makĩria. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 nawe kuona ũcamba. Wigo, let's go. Na igikinya ndagĩka icio ingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo iria tugaga nĩ nyĩmbo iria cia tene. Harĩ rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Kenyua wa Thingira ngũkorwo ngĩetha kuma kũrĩa mwena wa Limuru, kwona nĩ kũrĩa gũgwĩtwo
kura gwa gicana wa Githuku kinywa wathingira ni gwetha rũmbo rwa kerũ mwene getha ndukauge ndina hari mundu kunjitite rũmbo rũrũ Kenya rũmbo rũtagwo Kenya ithaga rĩakwa nĩ ngũgwethera rũmbo rũu ndarũnete 19 ritera mbere ya kuona rũmbo rũrũ ndarũnete 1994 kũndũ ndagurĩti Actually rũmbo rũrĩa ndĩraria ũhoro waruo ti rũrũ rũrũ ndiaruonete ndonete rũrũ rwĩtagwo Wairatĩ rũrũ nĩruo ndonete 1994 handũ hetagwo Gacui kwa mũndũ twathiĩte kũhoya maĩ ngĩkora makĩona TV hĩndĩ ĩyo monaga VOK very nice nĩ rũrũ ĩni
mwendo muthitu gukite kuona ciaria kwa nimamenyithanie na aciaria kwa ngwire narata kwa niguo tuoyo iki wendo waringa kanywa waiga ndũnjũĩ ũi atĩ rĩrĩa ũkona nĩ ũrĩa ũgatũikia mwaria ũira wa mandikwenyerekia rĩngĩ kana njite maithori nĩ ũndũ waku ũnyinyi wakwa wothe wawaitagĩra thĩ ũi nĩmagũtire nyoni njega mwera-inĩ baibai mwendwa wakwa ona benjorũngwĩre akanire Jesũ ndagĩka ya mũico baibai mwendwa wakwa ona benjorũngwĩre akanire Jesũ ndagĩka ya mũico tumwitaga Kenywa wa Thingira ruba rwitagwo Wairate rwatukinyiria wega cihandite thaa 4 itigitie ndagika oro 10 no reke nyambe njoke kuria andu megwitwo Msafi ni thamuni kana ni thabuni wa gukorwo githambia na guo witagwo Msafi washing powder na washing powder no ya Msafi ni njega ni tondu iraguteithĩrĩria gukorwo ugicokia na to gucokia ni gukorwo kihura nguo utari na mathina maingi na nguo ici urahura muthikiriria turenda gukorwo ukihura nguo wega maundu makoro mari mega tore horo wigie Msafi washing powder uroria Msafi ni kini tondu ikoragwo na optical brightness na to uguo tu ikoragwo na multi enzymes uguo ni kuga ati maroro maria ugikorwo namo thiini wa nguo ciaku ni marathambio magathera ngui kanunga wega muthikiriria na tugire ni maita meri Msafi hari na classic no igwe ni classic na hari na lavender na yoranunga lavender ugaikara wega kuri na 50 grams na ni kuri ginya na 500 grams na ni kuri na 1 kg ugithie thini wa duka ugithie thini wa supermarket ona ugireherwo kindu gitagwo online delivery we murubuye na njira njega Msafi ni njega na iraikara ihinda iraya na watu kuhura nayo nguo ugaikara wega ugu ni wega muthikiriria ngwenda twambe tuikiria hanini tugicokereria tunyite ugeni mundu gwitwo wa Karindi mari na Simon Kamonde utheru na uthaka ni undu wa gwitira hari indo ingĩcũngĩrĩria mwana kũgĩa na allergies itiganĩte cia ngothi no kona gataga gĩthũka mũno. Indo ici no ikorwo ciumanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo mathabuni marĩa ũkũhũthĩra na ti mothe nĩ mamwe. Kwĩ maguta ũngĩhũthĩra mathũkie ngothi ya mwana kana mamihe allergy, ona dyes tũcemanagia nacio, marashi, mĩgemie ĩngĩ kana cosmetics, mĩbira kana latex, oro ũndũ ũmwe na tũcuma. Ndũmenye ngothi ya mwana waku nĩkĩ ĩtendaga, ũkĩige haraya nake. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mataro megi ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Woima kware utanaingira barabara nene no wagĩrĩirwo rorera ũri yaku magũrũ ma thutha utigĩrĩre atĩ gũtirĩ igari hatirĩte gatagatĩ ka magũrũ. Nĩ nyonete onawe nĩ wonete ona korwo nduonete nĩ wĩiguĩte ũrĩa mahiga ya mehatagĩra magũrũ-inĩ ma thutha ma rori ici cia gũkua mahiga, hathara ĩrĩa marehagĩra ahũthĩri arĩa angĩ a barabara hĩndĩ ĩrĩa macomoka. We magũthaga windscreen ya ngari ĩrĩa ĩmiumĩte thutha ĩgathira. Ona rĩngĩ ihiga rĩrĩ rĩgakinyĩra mũndũ na kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra ni ngero nene ona gĩkuũ. Ndereba wa rori ya mahiga eratani boy wakwa gũthũrimĩra magũrũ maku ma thutha ma rori atigĩrĩre atĩ gũtirĩ ihiga rĩatigwo rĩhatĩrĩte gatagatĩ ka magũrũ, tondũ nĩ wega tũmenyerere ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 6 na team thererekana nĩ marĩkia gũkinya. Matongoretio ni Wakarindi. Good morning. Good morning, Jeff. How are you? Fine, thank you. Good to see you. Demwega. Di thayo. Muthe naguo ni wauga. Wauga walale kabisa kama jana. Kama jana.
mapanga ena wikira tulinda heno dutroka hebu rodete andu aiture mwe matirathie wega hindi mwagirite gikonyore uguo na hau njai ngiona mundu ekirite comment ndaraire ngihoya tondogire atia yo ndengiugwo haha ondaira ndo marandikire ngi etangiugwo haha ni marandikite yo niyo yamakirie ni mandikite tondu mundu ucio ndacokire ngimuthuthuria wega ngimuona ri yamakirie ne mutungatiri ndugata ndirathie wega riu gukihana atia kamonde na ndiratheka ukahora na nie ndi thayo na tafadhali ndugakorwo ni kunditi uranditi kamonde no acha acha ndi Hassan my son niguo mundu ambagiririo aya mundu ambagiririo you are my son aya acha kamonde nigetha mukuhiririe ona ukinya hindi ucerere mam ire ringiri ugacera kwa mam kamonde no hinya ko acha mundu kengwire Iwe kone kamonde na daraja ke turinda. No kamonde ri. No ri ngukuonia mundu ungi witagwo Ruko. Ruko nake. Ruso Mwangi. Ri ngukuonia Ruso Mwangi. Nigo cio ri nioke akuonie ri nginya eno ti njega. Akuonie. Agere gwikira riu taru ngigutumirwo riri gakanju. O nikio kira gakanju. Na gakobia keho kahumbirite matu. Kaudio ni gako tondi. Ona Israeli ndi ndako. Baithe gutire handu Biblia yugite mundu rume ahumbagire mutu hatire. Na menya ahumbiraga. Atumia nio merito mahumbirage mitwe. No me ni ahumbiraga na guthoma na thomaga Bible. Oyo we urauga ndirutanite uhumbire. Ona ke ni watho. No warutite githomo kiu. Ucio gicamania nake na ndakwiraga thiuke ngwire. Ongiurio giothe wa muria. Hau ndacemania na mundu ucio ngika kuihuria. 2016 kamuria kiuria kajokeria uguo nigo ndacemania na Ruso Mwangi. Jeff nduri mwanake kidogo demo ikaragu by the way I cannot wakiri I was your boss as well. The creative, the head of creative goko kamzai. Yes jikarete goko miaka ngai akinyaniria 2027 ngai atukinyaniria no 26 gakona miaka 20 goko ngai next year 20 years miaka 20 basi I have a long way to go miaka 20 dire dad ni mbeca cia kwa nyingi ukara ni Royal Media Services ndiro andi kuhandu Royal hangi Media Services yacio ngine ifarwa ndathiaga no ndukire omwithi ndi mundu mukuru by the way niki hau nda kuga muno I call nights ni ndarikitie primary school 90s he 90s ndarikitie primary school orio 94 ari kwa njira ndari muciare meno I know girls. Yes. No ni wigite wega. Ndonekaga. Uguo niguo munyaka waku ndwitangite. Ndiana ngite na maundu mathe magurira. Na ndugetikire to uguo unjiraga. Ona ngirora moko makwa nirona ndi mwanake maundu te yana ngite na maundu mathe maguthira. Tungirora moko na nie ndakire fundi Jeff ndenda gutwenie ndi yana ngite. Amahiga manangaga mundu. Tutingirora na moko Jeff. Rora moko makwa. Ndagaithiria muturi hindi ngiaranjira gatagate waru wakwa na ihindi hatire nyama. Ngara mutinye gukuma. Tutingirora atekiria na kiria. Rore yana ngina moko. Tutingirora we yana ngina moko to mafundi ni kuga matiri kindu matigire. Miaka yaku twendire. Ni tukeka Jeff's experience. By the way reke ngwire ndi maundu macio. Ndweka Jeff experience. Bana hiyo kazi abana hiyo. Uingira haria stage mara moja. Yo ukara stage mara moja. By the way ni ndio mukina andu mena ngano njega kungira guku thiini wake kukira taruhe mutumia Joy Nyeri county we karugano kega muno mutumia ucio mutumia mukuru kagombe kamwe akamaga thotainya ni thota thota ndui thota ni ndu cia kamuria giku we thota ni we ni ndui we ni thota ni ndui thota ni nje soda tene ri andu marathimaga iria na micuba ya thota sawa nikio iguaga thota kamaga thota cigana thota inya icio ni cuba cigana inya cia thota ini iri bamwe dynasty andu yako mutuye thota oyo niwe dynasty yako mutuye thota ri hagutakire mundu nginya riu kiu gia gukamwo tutari nigetha riu tugithime na thota inyu mutuye na gya by the way uranyure soya strong tea for how long
niä twakinyä andå cai-inä twekĩra cumbĩ rĩu ararĩ mũkĩona nĩ mwacenjia ndubia-inĩ Hemu ndĩrehaga ũhoro wa ũgekĩra gacumbĩ kidogo wakanyamũ getagwo super deep way etwaringagia ndamwĩra gacacie kamwe rĩ gacacie kamwe karingagio ndoo ya maĩ rita 20 o tukoneke gacenjia kidogo gacenjia rangi na nginya baba nĩ anyua baba gũthao ngirathi igĩrĩ cia super deep akaigua wega akoithia ona rũrĩmĩ nĩ rwa blue ready rwa red super deep na mũndũ ndaumĩraga kwĩna super deep mũciĩ cũcũ nĩ amĩhithaga toro akamiga mĩtĩ-inĩ ĩyo akamiga na kũu thĩinĩ tũtikanya ũkaikara hau uge nĩ thaa cigana na ũhũre indo ici nĩ ũmenyete kũhũthĩra nyamũ ĩno ũkauga haha nĩ thaa cigana mara moja thiĩ wikarĩra harĩa mara moja mũtirauga mũtiraheo time ya kuga toka hapo useme saa ngapi na ucheze nĩgũthiĩte wega nauge rĩtwa nĩ thaa 4 cia rũcinĩ gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtara Inooro FM nĩ njĩtagwo Gĩtawa Meroni tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ajumbe amwe kũrĩa bunge-inĩ ya Naikuru nĩ matĩtĩrithĩtie atĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa yahanĩkire mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ yatongoragio nĩ mbatoni cia nyanake no ti andũ ethĩ a rũciaro rwa Gen Z magĩtongorio nĩ Karanja wa Mariamu MC wa wodi ya Naivasha irathĩro maroigo na mĩario Mũgathe Ruto gwatha borithi makahũra rũrũngani rithathi magũrũ nĩ ũndũ ũmwe na kũmahe marũa makũraga ona andũ matarĩ no cuke maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno igongona-inĩ rĩa mathiko Mareco Wairimũ Karanja ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na MC wa wodi ya Kĩhingo kũrĩa mwena wa Njoro Naikuru. Kuma mwena ũcio Robert wa Maina nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Arĩa kĩheri kĩao mathurirwo na kĩama kĩa UDA nĩ morotete mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kumana na itua rĩa gwathĩrĩria maabitha borithi kũratha rũrũngani magũrũ-inĩ. Ndeto ĩrĩa maugĩte marakara ma gĩkĩro kĩu nĩ ũgwati noguo mbeũ njĩthĩ matirĩ na wĩki ũngĩ o tiga kuoya ibandĩ kũgakinyanĩria kĩoneki gĩa kũhagũra President Ruto na itĩna rĩmwe ithurano-inĩ nene. Stanley Karanja wa Mariamu nĩ MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro. Twathurire thirikari tondu ni okire na Bible na tondu mundu okite na Bible ndungimwira ca tondu akuite Ngai mwandike mathomete muciari akendia karati akendia mugunda agathomithia mundu mbitwo ni Ngai na roho wa Kaini akaratha we ukaratha ukoraga onake Ngai uria wi iguru niwe mwene muoyo. Ni ndereti ĩrĩa ajumbe aya maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtabanio mũthĩ wa Sabasaba yaihũrĩte mbatoni ya ekinaĩ. Arĩa ajumbe aya magiritanĩtie na mwaho wa thirikari nĩguo kũharagania ũrũmwe wa mbeũ njĩthĩ na kũhaka mĩrũrũngano yao ndoro. Ũyũ arĩ Virginia wa Maitha MCA wa wodi ya Hells Gate Naivasha. Ngoma ikagirio kinya maũndũ matarĩ make rĩngĩ. Kĩrĩa tũngĩka kĩnene mũno nĩ gweterera 2027 tuhũthĩre article 1 of the constitution. Power belongs to wena kura. Ũguo jensi oya ibandĩ. Aciari arĩa mũtete ibandĩ arĩa mũtacagũranaga nĩ inyuĩ mũcagũraga atongoria ciũru. So thaa ici reke twĩ hami na kura. Na kayũ kamwe atongoria ya rĩu nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ na Kenya othe bũrũri-inĩ gwĩthaya na itharaita rĩmwe rĩa kĩbandĩ na kandi ya wĩikia wa kura mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 thutha wa
thirikari kwanĩrĩra na mũthenya wa ira barigici ciĩgiĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani kũhũthĩra rithathi cia kuojia mũingĩ magũrũ. Saba sio Gen Z walivuja biashara zetu, sio Gen Z walikuwa wanafanya uhalifu, lakini imebatizwa ni Gen Z. Gen Z ya behaved, wanajielewa Kenya wanataka, na wana malengo moja tu: serikali inaowajibika, serikali inaoheshimu katiba. Hii ni kizazi ambao kilisoma masomo ya bure, na walisoma wote wako na madigrii alafu hawana kazi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩhingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tukiuma Naikuru tuthie Embu kuria mutumia omwe hamwe na mwanake wake maikĩtio ngono magĩkuruhanio na mahĩtia ma ũragani. Mutumia ũcio arekwĩrwo nĩ maranyitanĩire na mũrũwe kũraga mũthuri wake ũrĩa kũrerĩkana arakorirwo gwake nyũmba arĩ na ndihangio irarĩ mũtwe-inĩ wake, no bamĩrĩ ĩroigaga nĩwe ũrerutire muoyo na njĩra ya kwĩita. Marahũngwo mahũri kũrĩa mwena wa Kĩthĩmo Embu rĩrĩ merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ. Ũtuĩria wa kinyanĩra torĩa tũramenyithio nĩ Anthony Ndwĩga. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno cibu wa Kĩthĩmo James Nyaga augĩte mũtigaire ũrĩa ũramenyeka ta Joseph Njirũ areciragĩrwo nĩ kwĩruta muoyo erutĩte na njĩra ya gwĩciria nyũmba arĩ gwake, no atevwa maabitha a borithi mekinye nĩguo kũroria mwĩrĩ mbere ya maukaruta nĩvo maronia wĩna kĩronda kĩongo. Nĩngwatire thimũ kũrĩ mũndũ wĩcuria kũrĩa itũra rĩrĩa kamĩarithĩ thĩinĩ wa sublocation ya Kĩthiga. Nĩmbĩtire thigari na twathiĩ ho, na twarĩkia gũkinya nĩtũthire twakora mũndũ wĩcurĩtie gwake nyũmba, no twathiĩ kũroria mwĩrĩ nĩtũkorire mwĩrĩ wĩna manjira, mũndũ aĩ mũringe kĩongo na agakorwo aina kĩronda kĩnene mũno gĩa kĩongo kĩa ũmũthĩ. Sivo arongera mutumia wake na muvesi wa mutigaire nĩ marathirwe nao nĩ maabitha a borithi nĩ gũtetheria ũthuthuria makĩria kuona rĩu na nganja na gĩkuũ kĩa mũthuri ũyũ kuona mbere areciragio nĩ kwĩruta muoyo, no atĩ rĩu kwĩna nganja ya gũkorwo aũragĩtwe. Ũthuthuria wa mbere wa kũronekana mũndũ ũcio nĩ kũragwo aragĩtwo agacoka agacurua nyũmba tondũ ararĩ na deep cut kĩongore gĩake na gũkũbuba. Mũndũ ũcio etagwo Joseph Njirũ Mvongo wa mĩaka 70. Ũthuthuria nĩ wambĩrĩria, ona mũngia wake na kĩmwana gĩake nĩ mamba kũthiwa nao nĩũndũ kũthiĩ kwanjiwa nĩ DCI. No twana kũna wa ũguo mũtongoria ũyũ wa wathani wa matũra aronge na kuga maabitha a ũthuthuria a DCI na Sino Fry mekinya wanao maronire watoreguo maabitha a Kĩthĩmo maronire na ũguo kũuta mwĩrĩ na kũthiĩ naguo na kwambĩrĩria ũthuthuria. Nĩtwacire atua twavũrĩra DCI kuma Embu pamwe na andũ a Scene of Crime mauka maroria no mwana waguo. Rĩu mwĩrĩ nĩ wocwa na nĩtwatigĩrĩra DCI ambĩrĩria ũthuthuria kĩrĩa gĩtũmire mũndũ ũcio akorwo aimũku. Ripotera kuma mwena wa Kĩthĩmo gĩcigo rĩ ombunge kĩa Manyatta, mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Ndagĩka nĩ 7.